Gĩtheri kĩu teng'ũrai ĩ, ndĩroka na nyama. Mũite na iria mũhe ngui. No. You are a steward. Na nĩwe last born watuĩka first born. Nĩguo. It doesn't qualify you. Ti kuga atĩ tondũ nĩ wagĩa mbia nĩ wagĩa hakiri gũkĩra mũciari waku. Ah, kau nĩ kega. Ĩĩ, atĩ nĩ wagĩa mbia gũkĩra rĩu nginya no Atĩ we nĩwe ũmũkũmage. ũriugaga. Mami na ithe ndirekire ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ti kuga atĩ tondũ Ũmũthomagĩre. nĩ ũte na mũthuri ũcio nĩ aratũmire njite maithori. Mũthuri Ngai arathimĩte. Atĩ ndĩraririe tũraririe rũgano arona tarĩ we tũraria ũhoro wake. Nĩguo. Ũrĩa ekirwo nĩ mamu wao. Akomagĩra agatonya ikũnia-inĩ agaikara ĩnũi no ndaramaka tondũ ona ĩnũi nĩ tegue sawa tondũ ndangĩgũra gĩthũrũarĩ. Yes, wĩ mwega mwĩroreri wakwa, subscriber wakwa, follower wakwa. Nĩndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana sana gũkũ gwitũ. Ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Njokerie Ngai ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa gũtũgomithania rĩngĩ na gwĩtĩkĩra ũkorwo wĩ haha ũkĩnjĩndorera. Na angĩkorwo wĩ hau ma na nĩ ũrerora video ĩno na ndũ subscribe-ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe mũrata wakwa nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra na ũkorwo ũkĩnĩ support. Na ũngĩkorwo wĩna mũrata waku ũngĩtũmĩra link ta ĩno, mũtũmĩre no ũmwĩre subscribe. Na niĩ ngwĩraga nĩ ngwendete mũno. Karibu sana. Itanagĩthiĩ mũno kana itanakũrehera ageni arĩa ndĩnao mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre ngwenderie broti ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ciĩ kũrĩa mwena wa Kithioko. Kithioko ngwĩraga no ndagĩka mĩrongo ĩrĩ kana ikũmi na ithano kuma Matuu ũgakorwo wakinya Kithioko. Na nĩ ngwĩraga nĩ taũni nene mũno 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 mũno, taũni nene ĩ mathoko manene mũno mũno. Ngwĩraga andũ arĩa mendagia nyama matingĩũrĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Kithioko tondũ nĩ moĩ kũrĩa magĩraga mbũri na ng'ombe. Andũ arĩa mendagia cereals nĩ moĩ ũhoro wĩgiĩ Kithioko. It is a very big town. Na to thoko ĩkoragwo kuo, nĩ kũndũ ũngĩthiĩ na wambĩrĩrie maica maku na mathiĩ na mbere. Harĩa ndĩrakwenderia broti cia 50 by 100 o wakĩra Kithioko hau mbere he gataũni getagwo kwa Mũthũci. Hau nĩho ndĩrakwenderia broti cihutĩtie barabara cia 50 by 100, ngakwenderia ngiri igana rĩa 30 cash na installment nĩ ngiri igana rĩa 50, ũkaigĩrĩra ngiri 50 deposit, warĩha na installment balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Namba ya thimũ ya Tayari nĩ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ngakwĩra kambuni ya Tayari nĩ ya kwĩhokeka, nĩ ndutĩte wĩra nayo more than 3 years na ndirĩ ndaigua andũ magĩ complain ũhoro wĩgiĩ title, ũhoro wĩgiĩ kĩ. Nĩ marutagĩrwo title ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, makenderio broti handũ hega, ũguo ndũgetigĩre ũndũ o wothe ũkĩ-invest na Tayari. Mwĩ karibu. Good morning, good evening, no, good morning, good afternoon, good evening, good night. Welcome. Welcome, welcome. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩthũngũ gĩakinya hau Bishop. Aha. Nĩ gĩathira. Ona ndinaigua wagweta ciugo iria, good morning. Good morning. Good afternoon. Good evening. Good night. Ũkĩũĩ. Nĩ njũĩ tiguo? You are rich in Ndauga, English. Welcome. Ĩni. On our today's show. Yes. I'm here together with Bishop Sharma. Yes. And I'm so happy Yes. to have this great man of God over Amen, here. amen, amen. I feel so humbled. I really appreciate Amen. you, my dad. No menya rĩu ndingĩgwĩta my brother. Wanjĩrĩte nĩ tũrĩ show na gĩthũngũ. Why not? Nĩ njũkaga rĩmwe ndĩihũrĩtie no ngacoka ngaigua atĩrĩrĩ, ndigũka gũitũrũrĩra ũrimũ wakwa haha. Ndamenya nĩ kũrĩ andũ mahete gĩtĩo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ. No rĩu tũngĩtukania gĩthũngũ na gĩthweri rĩ. Ah, nĩ wega. That one I can do it. But the whole idea is that practice make perfect. I know. You don't have to feel that you're out of the press. Nĩ wega kwĩĩtĩkia. Ũrenda njĩkĩre practice ya Bishop. Ngwĩciria tũrĩrekondaga ĩmwe offline. Ĩni. Ĩrĩa tũkaigua nĩ perfect. Tũmĩkĩre. No, no gĩthũngũ nĩ ũĩ. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ. Nĩ kwaga kũmenyera. Nĩ kũmenyera kwaria rĩ, nĩ rĩu, ta rĩu tene nĩ ndaragia gĩthũngũ. Na gĩthwaĩri kĩho we, kĩrikĩru mũno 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 gĩa cengi. No rĩu thikũ ici thiaga ngaigua, nĩ kũmenyera kwaria gĩkũyũ mũno. Na ndũngĩtĩa atĩ nĩ wĩ gĩthũngũ tondũ rĩrĩ, gĩthũngũ, ona athũngũ aingĩ matiũĩ gĩthũngũ. Okay. Nĩ kũrĩa angĩ wĩigua muga come here we go there we stay. Yes. Ruge ĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩtĩĩra nĩ mother tongue atĩ nĩ ũĩ. Okay. Na kũrĩ andũ matamenyaga atĩ kũmenya mother tongue nĩ kĩndũ kĩa goro. Gĩkũyũ nĩ kĩndũ kĩega mũno. Okay. Ruga ĩrĩa waciarirwo na nĩ wagĩrĩirwo gwĩthũnũra na wĩtĩe. Nĩ ũmĩũĩ. Okay. Hey. It's very very important. Ũguo na no rĩu he andũ amwe nao mandigagia bishofu. Ũgakora mũndũ ũcio ndoĩ kwaria Gĩkũyũ, ndoĩ kwaria Gĩthũngũ, ndoĩ kwaria Gĩthweri. Aragia cengi. Nĩ thĩna. Ũcio wĩtagwo thĩna. Mwana aciarwo rĩ, mũndũ ũrĩa mũbundithagia wa mbere ruga nĩwe nĩ nyina. Nĩguo. Na nĩ wega kũmenya ruga ya mama. Ĩtagwo mother tongue. Nĩguo. Na tondũ twendaga gũkobia athũngũ rĩ, athũngũ nĩ marĩ mathĩna mao maingĩ mũno gũtũkĩra. Na athũngũ nĩ marĩ ũrimũ wĩ igũrũ mũno gũtũkĩra. Ũngeragia tondũ waragia cararũkũ. Nĩguo kũrĩ. Athũngũ nĩ aingĩ mũno a me mwena wa caitani, aingĩ mũno. In fact, korwo no gũthimwo waganu ũrĩa wĩ Kenya na ũrĩa wĩ mabũrũri ma athũngũ rĩ, wao wĩ igũrũ. Kũrĩa gũtigĩthũkanĩte piũ. Tũngĩnjanjwo kũringana na ũguo mekaga rĩ, kũringana na waganu, gũtirĩ ũtangĩthiĩ igũrũ gũkũ Kenya. Yes. By the way, tondũ he maũndũ mamwe wĩiguaga ĩ, ũkona we tarĩ we mũhonoku mũno. Ta rĩu kũrĩa ciana itiheaga aciari gĩtĩo, matiũĩ kĩu nĩ kĩĩ. Mwana na nĩ ekũruma nyina. Atĩ ona no agũcu. Nĩ egũgũthita. Na airĩtu aitũ nĩ ũndũ wa kũheneka rĩ, meciragia kũhikio nĩ mũthũngũ nĩ waumĩra. Athũngũ arĩa mokaga gũkũ Kenya kana Africa kũhikia airĩtu aitũ, aingĩ ao ingĩmeta socially misfit. Socially misfit nĩ andũ maregetwo kwao, anyui a bangi, ahũthĩri a ndawa, na nĩ ũkarora othe makona tattoos mekĩrĩte ũguo nĩ maregetwo. Na ũngĩona mũthũngũ ũtarahikania kwao akona kacida. Na ingĩ nĩ mĩkũnũi, by the way, ti andũ me indo. Alafu nĩ kwanza we no ya kwanza hau athũngũ. Rĩu koguo ndũngĩthima ũhoro wa holiness, wa wagĩrĩru na character na athũngũ. They are morally decayed. Arĩa matua gũtuĩka ũru nĩ matuĩkaga ũru piũ. Piũ. No nĩ gũkĩrĩega. Of course nĩ kũrĩega. Rĩu acio ega nĩo ũtangĩona. Kuona mũndũ mwega ũguo atĩ akũikie. Rĩu acio ndũngĩmona. Ndũngĩmona. Mahikĩtie athũngũ. Makoragwo mebangĩte. Arabu nĩ mathũire, athũngũ nĩ marĩ ũkara, nĩ ũkara wĩ igũrũ mũno. Racism. Piũ piũ piũ. Nginya hakĩrĩ video ndĩreroragĩra ya ĩno ĩtagwo kĩ airline ĩno yao. Andũ airũ makuĩtwo athũngũ makarega biũ. Ĩni. Maũndũ ta macio ũguo. Ona nĩ mabũrũri manini mũno, no ũrore nĩ makoretwo makĩmena Africans. Na atikĩ na thĩna. Hatirĩ thĩna. Rĩu arenda tũmũgeithie no gũtikũhoteka. O tũmũgeithie twĩ mĩtambo-inĩ. Twĩ mĩtambo-inĩ tondũ nĩ aratwĩrorera. Nĩ egweterera. Rĩu ĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega Saimo ta kĩndũ gĩgwĩtwo culture. Nĩguo. Culture nĩ mĩtugo. O mũndũ nĩ arĩ mĩtugo. Athũngũ nĩ marĩ mĩtugo yao. Nĩguo. A kũrĩa Amerika rĩ, athũngũ acio ũngĩhikio nĩ mũndũ wa kũu rĩ, to gũkĩrĩ wega rĩ, but very few. Akũrore one ũrĩa ũreka mamu wanyu rĩ, okorwo ndwendete mamu wanyu nĩ egũgũte. That is enough ground ya gũkũ divorce. Tondũ IQ yao ĩmabundithagia angĩkorwo ndũngĩhota kwenda mamu wanyu, onake ndũngĩmwenda, onake ndũkamwenda. Na nĩ mathũire mũndũ ũkũmahenia. Ona waigua culture yao, they are truthful. Nĩ mendete ma mũno. Nĩ mendete ma. Ihĩtia rĩrĩa inene mũno ũngĩhĩtĩria mũthũngũ nĩ kũmũhenia. Nĩ kũmũhenia. No ithuĩ thĩinĩ witũ tũciarĩtwo, we are pathological liars. Maheni nĩ mo irio citũ. Nĩ maheni mena kĩmerera habo. Maheni ma kĩmerera. By the way, ona mũndũ atakĩonaga tarĩ ũndũ mũnene ũhenetio. Atĩ ta rĩu ona mũndũ akũige haha gũkwĩrĩte nĩ agũka na ndanoka. Hini no tũindo twaku ũkuoya no ũthiĩ. Nĩguo. Na tũkĩaria ũguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ mahikĩtio nĩ athũngũ. Na percentage nene ya athũngũ matikĩruaga. Ndanaigua ũguo. Nĩguo kũrĩ. To them it's nothing, it's not an issue. Na makĩrũmagĩrĩra Paũlũ. Ona ti Paũlũ. Aingĩ ona kĩrĩkanĩro matiũĩ mĩtugo yao, nĩ marĩ mĩtugo. Okay. Rĩu ũtũgiragio atĩ kũmenya mĩtugo itũ rĩ, kũome mĩtugo ĩmĩrikĩru mũno na madisclosagĩra andũ. Okay. Na mũthũngũ etĩkĩtie akũhikia andũ anyu hatirĩ handũ marokanĩra. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie kĩndũ gĩtagwo nuclear family na, na extended family. Nuclear nĩ father, mother, son, children. Then extended auntie, cousins, uncle. Mũthũngũ ndetĩkĩtie na maũndũ macio. They don't believe in those things. Oh yeah, kũhikia nĩwe ahikia. Nĩwe na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na you'll be very shocked mũndũ ũtũrĩte rũraya mĩaka over 30 na mũrũme ndarĩ eringithia atĩ nĩ gũgũthio kũmenywo kwao. What? Wanyita ũhoro? No ũyũ nĩ mũtino mũnene mũno na nĩkĩo andũ monaga mathĩna. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo maganjo. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũgai. Na ciugo ici nĩ ngwenda twarie ũhoro wacio tondũ ũgai kĩrĩa gĩtũmaga ũgũthe andũ. No igua nĩ gayai. Igai. Nĩguo. Nĩ indo watigĩrwo ti wendie. Nĩguo. Nĩ mũige. Okay. Nĩ igai. Igai. Oh, okay. Iganjo. Kĩndũ gĩa kũiga. Kĩndũ gĩa kũiga. Oh. Ũgai iganjo. Iganjo Oh. Iganjo Nĩ Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ nĩ kĩndũ kĩ bata mũno na mĩtugo mĩega. Nĩguo. Tondũ nĩyo yaheaga mũndũ discipline, igerero icio ti mĩhĩnga nĩ cia gũteithia kũgĩa na itĩo. Nĩguo. Mũthũngũ nĩ ũgũkora matirĩ rũkobe, nĩ ũkuona gathuri gakũrũ kahikĩtie mwarĩ, mũirĩtu arĩ kana mwarĩ. Na nĩ comfortable mũno. Gatirĩ rũu. Gatirĩ na Karathiĩ rũu. ũguo kaũndũ keo kena kanyatha. Na nĩkĩo kũhonoka Christianity rĩ ti ũthũngũ. Nĩguo. Mĩtugo itũ tondũ kũrĩ andũ ona mahonokaga makarũa na mĩtugo itũ nĩ kũrigwo. Na kũrigwo ti a nyina ũmwe na kũmenya. Nĩ maraihanĩrĩria mũno. Maraihanĩrĩria mũno ta thĩ na igũrũ. Rĩu rĩrĩa wauma gũkũ wathiĩ wa adapt mĩtugo ya thũngũ ĩhana ta ya caitani, ngumĩte ya caitani actually. Andũ matarĩ itĩo nĩ egũgwĩka ũrĩa wothe egũgwĩka. Gatirĩ mũndũ ũkũmũria tondũ we ndoĩ ũrĩa wĩ igũrũ wake. Nobody can speak into his life or her life. He mũndũ akauma gũkũ mũthuri agathiĩ tuge America. Okay. Athiĩ nake mwarĩ mũkarĩ akamuma thutha no tiwe wamwĩta. Okay. Etwo nĩ mwarĩ. I'm just giving an example. Kana mũriũ amwĩta. Nĩgetha mũndũrũme ũyũ atũre kũrĩa rĩ nĩ kũbataraga maratathi. Maratathi, very true. Na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno rĩ thengia na gũciarĩrwo kũu rĩ nĩ kũhikania. Nĩ kũhikania. Nĩguo. Mũthuri athiĩ ahikania rĩ akonio ikeno. Ũgakora kwanza wewe mũtumia. Na ũkanyarara mũtumu kaguo. Na ndĩrakwĩra ũũ tondũ nĩ interactĩte na andũ ngona ũrimũ ũrĩa makoragwo naguo. Andũ magĩa mbia, andũ mathiĩ mũrĩmo, andũ acio nĩ marĩ ũrimũ ũtahithĩkaga. Nĩguo. Mũndũ mũraragia nake ũguo ũkona akĩaria nawe araria kĩrĩte mĩwanu nĩ tangi ya kĩoro. Akũrora ũguo mũrorere tu ũkona ndarĩ na wĩra nawe. Nĩ tangi yonete maimomu. Nĩ tondũ nĩ ona we wĩna thĩna. O ta ũrĩa andũ nĩ mathomaga makanyarara arĩa matarĩ athomu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga knowledge path up. Ũgĩ nĩ ũtũmaga mũndũ eyambe. But love and defy. Rĩu ũtarĩ wa interact na mũndũ ũikarĩte mũrĩmo okĩte gũthika ithe ndũĩ nĩ atĩa ũrauga. No ti othe mahana ũguo. Kũrĩ andũ humbled, kũrĩ There are people who are very humble. They are good people. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo na kamũtugo kau. Agĩa mbia, aingĩra rwĩgĩ, ona gĩthũngũ ndoĩ. Nĩ etua ninga ya mũthemba. Yo man. You see? Wariganĩrwo nĩ thĩna ũrĩa mwanjanĩrĩirie na mũtumia waku. Na nĩkĩo ũmũthĩ nĩ ngwenda tũhingũre andũ. We give an eye opener to people. Rĩmwe rĩmwe rĩ, ta rĩu ingĩkũria wandĩkĩte ũ next of kin property ciaku. Mũtumia wakwa. Mũtumia waku. Atumia amwe rĩ mandĩkaga ciana ciao. Kana akandĩka nyina. Nyina. Tondũ ndarakwĩhoka. We. Okay. Rĩu matukũ maya tũrĩ rĩ, ona arũme matirĩ, they are unpredictable. Arũme aingĩ they are only faithful tondũ mena thĩna. Okay. Thĩna nĩguo ũtũmĩte matuĩke No hau humbled. nĩ ma. Angĩhĩtio ne. Ui, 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 ui. Nĩ muomanwo nake. No nakorwo ekuo rĩũkaga kwĩyambĩte kaũndũ. Ĩni. Ahũrĩte indo mateke. And this is very bad. Wanjanĩrĩirie na mũtumia mũgaciara ciana, mũgaka mũciĩ onokorwo tu wa kĩrathi, o that humble. Gathabarĩ kau tu mũrehanĩte. Gathabarĩ tu kau no ka waste mĩaka ya mũndũ. Ũgacoka tondũ wathiĩ Amerika. Maũndũ maya monekaga tondũ wa rĩrĩ, ndũrĩ na ũngai. Mũndũ atarĩ na ũngai akuagwo nĩ caitani akorũrio thĩ ĩno yothe. No na rĩrĩa acoka na gũkũ rĩ, ndangĩthi kũrara gwake. Aca, nĩ biani. Oyaga nyũmba na gũkũ nĩ Kilimani kana nĩ na gũkũ Mombasa ũguo kĩ. Ngari ndĩkagĩa ndoro. Ũkaimwo, ũkaimwo. Ũkĩonwo. Nĩ ta Na gakai nĩ ka mũtumia wake mũthemba. maumanĩtie kũnene. It's sad. Nĩ ta gakai ka mũthemba. Nona? And the worst that can ever happen nĩ mũndũrũme aumĩte gũkũ agatiga family, agathiĩ rũraya agacoka gwĩtĩra mũka. Tondũ athire. No nĩguo gũkorwo kũhana. Na nĩ ahikanirie na kwaca angĩti kũhikania nĩ kũhikio. Tondũ rĩrĩa waheithio maratathi we nĩ ta kũhikio you married. No reciria akoragwo ahikĩtie mũndũ ũhana atĩa? Yes. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ndumia icio thũngũ ũrĩa cikoragwo cihana. Na ti na ũru ndari ũguo ndĩnyihĩtie mũno. No akĩrĩ mũndũ ũtangĩiganĩra mũrango ũrĩa. Akĩrĩ guo. Rĩu acio social, we call them social misfits. Ngwĩciria nĩ iria ciagĩte andũ na kũrĩa Nĩcio nacio. social misfits. Okay. Then you matirona andũ kũu. Rĩu kũrĩa andũ atungu matirĩ, they are not packetable. Ũkora mũndũ oka. Ndona nĩ observe. Ndangĩũka nayo gũkũ. Ndĩngĩũka nayo. Nĩ observĩte. Ũkona njana ĩhũrĩtwo, njana njirũ na mũtumia ũigana ta niĩ nawe maita mathatũ na ciana ithano. Ũrahihia ta munyi. Ĩhũrĩtwo mbica ĩrakarĩte mũno hau. Njana ĩyo ndĩkenereire. Mekĩraga ngobia na mĩwano mĩirũ. Kamenya mũndũ ũyũ ndakenereire maica. Ti mũkenu. Tondũ mbeca ticio everything. Yes. Jesu nĩwe mũrango ũrĩa ũhingũraga mĩrango yothe. Nĩguo. Ndinauga Jesu nĩ mĩrango, Jesu nĩ mũrango. Ũrĩa ũhingũraga mĩrango yothe. Ũrĩa ũhingũra mĩrango yothe. Waingĩrĩra ũcio yothe nĩ yahingũka. Yothe nĩ yahingũka. No ũtarĩ na wega ũcio wa Ngai kana wa Ngai, nĩ ũrũragio mũno. Ũkorũrio. We ũgĩciragia tondũ thĩinĩ wa kũrũrio kũu nĩ mĩago. Iyo ũgatũra ũrũraga ta rĩu no ũcemanie na ngoma ya mũthemba wĩcirĩtie nĩ husband no nĩ caitani ya mũthemba yakuoire ĩkũrũrie thĩ yothe kũrĩa mwathiĩ mũikarage hema-inĩ. Cia kwĩnyarara. Hema, ona ti cia kwĩnya, hema rĩtara rĩ hema-inĩ kũrĩa mabichi-inĩ. Mũikarage Wĩciragie nĩ maica ũrarĩa. Nĩ maica ũrarĩa. Okay. No nĩ mũgũrũki mũndũ wanyuire bangi, mũndũ warũgire mũtwe. Mũtũraga kũrĩa mwĩnjaga. Ndũgeciria na ndũka ũngĩgĩtio mwĩre ũgathiĩ kwanyu ndangĩtĩkĩra. Ũguo nĩ akũnyitire mĩgwate akũrũrie thĩ ĩno. Hi, no nĩ Bishop maica ta macio ona niĩ ingĩmona ndiũĩ kana no njoke na gũkũ. Rĩu kũu nĩ gũtirĩ kũgũrũka. Atĩ nyonae mũndũ ũrandwara tũbichi-inĩ Ũngĩona tũgatinda mũndũ kũu. ũratuĩka comfortable kwene, mũndũ ũcio ti mũũgĩ. Okay. You ought not to become comfortable when you are not in your own home. Na it doesn't matter nĩ nyũmba ĩhana atĩa wakora, home east or west, home is the best. Okay. Na nĩ ũru mũno wĩ mũthuri gwĩka gĩko gĩkĩ mũkaguo nyina wa ciana ciaku. Warĩkia kũikania mũtumia agũkora, agũthaitha kana nĩ ũkũ-divorce ũrĩa tondũ nĩ wakĩgĩire marũa. Nĩ kũrĩa kũ-divorce nĩ mĩaka 18, mũgĩkomi na mĩaka 18, child upkeep nĩ yamba weherera, koguo no divorce. Na America ndwĩtĩkĩrĩtio kũgĩa na atumia erĩ. Ĩhĩ, kacha yao. Rĩu tiga ũguo rĩu twĩtuaga, kacha yao nĩ one wife. No nawe wa mũdivorce ndũgũkorwo wĩna responsibility nyingĩ mũno cia ciana ici mwagĩa. Ĩhĩ, 18 nĩ ũguo nĩ weherera. No Rĩu mũthuri 18 ũkũrega akauga ndekũmũdivorce. Na nĩ kũrĩa rĩu mũtingĩikara mũrĩ erĩ, kaha kaha gũkũ Kenya nĩ mũgũikara mũrĩ akaya. Erĩ kũrĩa ndũngĩikara. Niĩ ingĩcoka Kenya. Rĩu mũtumia ta ũyũ nĩ egwĩkora ena thĩna mũingĩ mũno. Na mũthuri ageciria nĩ mwega, nĩ ekĩte wega kũherithia mũka na gĩthemba ta kĩu. Teno wahikia muthungu. Ona no ukorwo ngiti muthungu ni acio ra describe. Gutikire mundu mucong'i ona gutuka Ngai augite ni kuri andu matangiendeka ithimo 22. Kwi maundu mainainagia thi mutumia njongi angihika. Utangiendeka. No kuinaina. Wina uthi ungithekia mwana arire. Thi inainagia maundu. Maundu macio mana. Kirimo kirite gikahona. Haya. No nyende guthoma bicho. Kana aririkana wega thimũ 28. Ketorore karĩo. Tarora thimũ 28. Kirimo kirite gikahona. Thina wake wokira hariu na kĩhũra no kĩhũrire ndore kĩikarĩte igũrũ wa metha. Kĩmwĩrage mũtirĩ hakiri. Mũtirĩ hakiri inyuĩ. Na gĩtiramenya nĩ kĩrĩhũta. Nĩ kĩrĩhũta. Ndĩrona tarĩ kũgwĩra. Thimũ 28. Let me be sure. Okay. Nĩ 30. Okay. 30 28. Tarora kana nĩyo. 30 28. Ĩkuga atĩrĩrĩ. Njagathi kwĩnyitĩrĩra. Koguo tũrĩ tũkũhona mũthĩ no nginya tũhone. Thimo rĩu wanyita off guard no nĩ ndĩmĩũĩ wega mũno ndanamĩenda thimo. 28 tio. 28. Thimo 28. Ĩkinyĩte ĩyo ĩkinyĩte thimo 22. Let me see. Wait. No tũkũhona hatikĩ na ĩrauga mũndũ ngũhetho kahora o tũkĩaragia nĩguo maũndũ mana mainainagia thĩ thĩ ĩtangĩtiria. Okay. Ngombo ĩrĩte kahũna. Ũguo ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩa hũne. Aca ndĩagĩrĩirwo. Na mũndũ ũtangĩendeka ahikĩte ũndũ ũcio nĩ ũinainagia thĩ. Okay. Ngai nĩ ateithia ndĩharirikane wega. Tareke ngũrore rĩrĩ. Proverb 30. 30. Na yakwa nĩ kwĩhinga ĩhingire. 21 ĩrauga atĩrĩrĩ. Kũrĩ maũndũ matatũ matũmaga thĩ ĩthingithe. Nĩ wa hau. Yakwa ĩkĩ. Ona nĩ mana. Yes. Itangĩtirĩria. Nĩ ngombo rĩrĩa ĩtuĩkĩte mũthamaki. Na kĩrimũ rĩrĩa gĩtuĩkĩte gĩa kũhũnaga irio. Ngai, kĩrimũ rĩu nĩ taũ. Gĩtiagĩrĩirwo kũhũna. Mũndũ thimbo. Mũndũ na ngwe. Na mũndũ wa nja ũtangĩendeka rĩrĩa atuĩka nĩ mũhikie. Okay. Na mũirĩtu ndungata rĩrĩa atuĩkĩte nowe mwĩgaĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa atungataga. Amen. Hi. Maũndũ macio mainainagia thĩ. Nĩ 30 22. 30 21. 30 21 nginya na 22. 30 21. Rĩu rĩ Ngai igũrũ nĩ arakaraga na akarekereria kĩrumi thĩinĩ wa family ta ĩyo. Nĩguo. Mũthuri wathire agĩtiga mũke na thĩna na akĩmũtigĩra ciana. Ũgĩthiĩ kũrĩa ũkĩona raha tondũ woni wĩ njaci. Nĩguo. Ũgacoka tondũ ũtakwe nĩ athiaga ũgeni na mũndũ ndagekaga ta mũtĩ. Nĩguo. Ndagĩka o yothe mũtumia ũcio no agũte. No agũtige. Ũrĩa mwĩnake kũrĩa. Ũrĩa mwĩnake no agũtige. Matimakaga. Okay. Uga mũndũ ndagekaga ta mũtĩ akĩgwa. Okay. Kiu nĩ ndanyita ũmũthĩ. Mũndũ ũtathiĩ ũtakue nĩ athiaga ũgeni. Na mũndũ ndagekaga ta mũtĩ. Koguo mũndũ nĩ endaga kwĩbanga. Nĩguo. Na gũkũra mũno rĩ ti kuo gũkua. Gũkũra mũno ti kuo gũkua. To nginya kwĩ mwana waciarwo ũmũthĩ na nĩ akuire. Nĩguo. No tũtikwenda gũikara. There are so many eventuality thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ti wega gũteca mũndũ ũrĩa Ngai arehete ũtũũro-inĩ waku. And especially nyina wa ciana ciaku. Nĩguo. Mũgũnda mũkũrũ nĩ ũrĩ ũmatho. Ũrĩa we ũtangĩenda gwĩkwo ndũkaneke mũndũ. Very true. Arũme arĩa mahatagĩrĩria na makahinyĩrĩria atumia ao. Atĩ rĩrĩa mũtumia ũcio angĩhĩtia atigwo wa ndigwa tondũ nĩ wahurũka, macira manjagĩrĩria hau. Mĩaka ya wĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwĩthĩ nĩ ahotaga kũruta wĩra to kũrĩa marutaga wĩra ũtukũ na mũthenya. Nĩguo. Mĩaka ĩyo yathire mũtumia ũcio aritaya handũ hoke arĩre na akenerere mĩaka yake ya gũkorwo nĩ atũraga rũraya aroka gũikara ahana maid. And I also warn airĩtu arĩa matuaga aciari ao yaya. A maid. Mũciari ũcio nĩ akũrerire agĩkũthambia ũgacoka ũkamũciarĩra ciana ũkamũnengere akũrorere. Ti wega. Ũndũ ũcio ndũkorwo wĩ mwega. Okay. No rĩu kũrĩa rũraya rĩ Aingĩ nĩo metagwo atumia aya akũrũ makarore ciana cia ciana ciao. No nĩ ũru wĩ mũthuri mũkaguo akĩruta wĩra wa maid kwa mwarĩ waku wĩ muoyo. It is sick. Yeah. Ũkona mũkaguo andĩkĩtwo nĩ mwarĩ nĩ mwarĩ guo. Ũũ nĩ ũndũ ũrakaragia Ngai mũno. Na nĩ wamenya waheo wĩra nĩ mwarĩ guo ndũkũrĩhwo no kũrĩo na gũkoma. Maũndũ maya ti mega. Na ndanakũhe rũgano rũrũ hĩndĩ ĩngĩ ngĩkwĩra ndigiri ona ĩngĩgu ndĩngĩtĩkĩra gũkua mũrigo na mwana wake akue. Ndĩngĩtĩkĩra. Ĩkomaga thĩ ĩkauga ũrimũ ũcio ndikwenda ona inyuĩ no mũkue. Mũtikũherithĩria, mũtikũnjũragĩra mwana. Ciana nĩ ciagĩrĩirwo imenye atĩ nĩ ciarerirwo nacio wĩra wacio nĩ kũrera aciari. Nĩguo. Na still mwana ndagĩrĩirwo gũkorwo nĩwe ũrathambia nyina. Yagĩkorwo e mũrwaru. Andĩka mũndũ wa wĩra, ndwagĩrĩirwo kuona njaga ya nyũkwa. Ũndũ ũcio wika nĩ ũgũtũma ũgae kĩrumi. Rĩu maũndũ maya tũkĩaria mũrĩmo mationaga arĩ magigi. Na hena andũ ndanaigua makiuga arĩ in a very situation ĩrĩa ta ndarĩ na kĩndũ, ndarĩ na mbeca cia kwandĩka na nĩ he hau na mamu wao. Kwĩ maũndũ tũngĩ understand, no niĩ njugaga excuses are nails to build the house of a failure. Ciĩgwatio nĩ mĩcumarĩ ya gwaka mũndũ gwĩte mũtũrĩre. Okay. There is always a way out. Ũndũ ũtagakũrehere kĩrumi. Nĩguo. Tondũ ndũngĩthambia mami wanyu kana baba wanyu ũrĩkie wega. Hey. Kuona njaga yake nĩ ũgwati mũnene mũno. Be it physical kana njaga ĩno ya ũndũire. Njaga ta rĩu atĩ mami wanyu ndagũrĩtwo, ũcoke ũthiĩ ũkaracie na ndũ mami wanyu ti mũgũre, ĩyo nĩ njaga. Okay. It bring a curse. No harĩ ũndũ wa bata mũno ndĩrenda andũ manyite wega gũthiĩ rũraya. Na ndĩrauga as a whole, whether nĩ Australia. Ti kuga atĩ tondũ nĩ wathiĩ kũrĩa na nĩwe last born watuĩka first born. It doesn't qualify you. Ti kuga atĩ tondũ nĩ wagĩa mbia nĩ wagĩa hakiri gũkĩra mũciari waku. Kau nĩ kega. Atĩ nĩ wagĩa mbia gũkĩra. Rĩu nginya no Atĩ we nĩ ũriugaga. Mami nĩ ithe ndirekire ũguo. Ti kuga atĩ tondũ nĩ ũteithagia mũciari waku. Atĩ wĩ qualified kũhe mũciari waku guiding and counseling. Tondũ andũ aingĩ matirĩ handabu. Ũkamũkanzo kamwĩra tarĩu we nona mĩaka yaku. Rĩrĩa warĩ na mĩaka ta yakwa rĩ, ndwekire maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩ manjirie ũgĩtara mamu wanyu. It is wrong. It is morally very wrong. Na kĩrĩa gĩtũmaga ciana inyararane na aciari nĩ ũndũ ũcio, nake mũciari agatuĩka atũgĩria mwana ũmwe ũrĩa wĩ gũkũ, tondũ gũkũ ndakĩrĩ ũhoti rĩ, ũkona ndarekĩrĩrwo. Kũndũ guothe nĩ kũbataraga mĩhaka, checks and balance. Nĩguo. Ngai agũteithia ũingĩre rwĩgĩ, ũthiĩ for green pasture, we ũmenye wathiĩ gũtaha ũcokie kwanyu. Nĩguo. Na kĩu wathiĩ gũthũkũma angĩkorwo nĩ gĩgakweheria kwanyu, tondũ gwĩ ciana ciũrĩte ta mbũri. Mũndũ ũcio ndiũĩ kana nĩ thĩna, he rwĩmbo rwainirwo karĩ kĩ wonire. Ndaruona. Waruona? Atĩ kwanyu ndwendaga gwĩtanio na kwanyu. Na nĩkĩo andũ aingĩ maraharaga na bara. Andũ aingĩ makona mathĩna, makagĩa na ndũgũgio, tondũ matiririkanaga maganjo. Naho harĩa rĩrĩ bishop, ũgakora rĩngĩ no family imwe nacio nĩ njũru. Ũgakora no ko kwanyu mũtiiguanaga na andũ anyu, na nĩ wonire ka opportunity ũgĩthiĩ, andũ arĩa magũthũire mana gwĩka maũndũ mothe moru. Ũguo thĩna nĩguo wagũtuĩte witũ. Nĩ ũru kũgĩa magũrũ, Ngai nĩenda gũtũrathima. Na kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũheaga rĩ, nĩ gitũ na andũ aitũ, tũteithie andũ aitũ. No kũmateithia magwĩkire matharau. Wega, tondũ nĩ andũ anyu. Ndũraririkana Juthubu wĩna Ngai, tũraria wĩna Ngai, wĩ ũtarĩ na Ngai rĩ ndũngĩhota. Ona the best thing ũngĩhota nĩ kũrĩha mĩkora yũrage andũ acio. Nĩwona? Na tondũ nĩ mathiaga rũraya, Kana tondũ ũkarigwo kaĩ mathire kũrigita, tondũ moka gũkũ Kenya rĩ, indo iria ciatigirwo nĩ ithe rĩ, magoka gũtunyana, tondũ mena ũhoti wa kũrĩha mawakiri. Nĩ acio rĩu nĩ mĩkora tũraria ũhoro wao. Mũndũ ũcio arathaka kandi ciake e America. Ciro wĩ igoti-inĩ, we wĩra wake nĩ kũrĩha arĩha. Rĩu aya mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ matihota kuona mbeca ici rĩ cia succession na kĩrĩ magatunywo. It is very bad. Indo icio itigatuĩka kĩrathimo kũrĩ we. Nĩwona? Na nĩkĩo mĩgũnda yothe ya ũgai yendagio, andũ aya nĩ manyitagwo nĩ ndirũ. Andũ mauma rũraya moka gũkũ tondũ mĩtugo nĩ yorire rĩ. Ũrona nginya mwanake ũrĩa mũkũrũ arenda gũikara nyũmba ya mũciari. Nĩguo. Na nyũmba ya mũciari ndĩikaragwo nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ. Ehe, ikaragwo nĩ kĩhinganda. Ĩĩ. Ũngĩ nĩ mũtumia mũhiku no aroka gũikara na mũrũme ũthoni-inĩ. Kwao. Nĩ roho itangĩhota kweretha wega, nĩ roho no wĩna ũrimũ. Ĩĩ kwao. Thũngũ yumage na kĩnyatha ĩni. Kũrĩa mũtumia umĩte kwa mamu wao. Na mamu wao agakenaga mũno. Ĩĩ agakwo hau. Nĩ ta kĩhĩĩ gĩake. Nĩ thũngũ mbarĩ ũhĩĩ. Wa biũ. Ĩĩ. Kwa mathainĩ rũ. Ũgathiĩ gũikara kuo. Ũgathiĩ gũikara kuo. Maumage kuo na nga. Na ti thĩna menaguo. Ĩĩ. Handũ methe handũ mathiĩ. Maũndũ maya ti maitũ. O kũrĩa warereirwo by the way. Ndũgwĩcemania nginya na andũ arĩa marutaga wĩra na wana nao. Makuonanagĩrĩria. Rĩu atumia acio makuagĩra athuri ao meciria. Ũkamũtwara kwanyu. It is very bad. Ĩĩ nĩguo. Na angĩ rĩ. Angĩ no igũrũ nĩ gũtunyana. Ta rĩu he mũtumia njĩrĩga kwarĩria mĩaka mĩthiangu. Nĩguo. Mũtumia ũcio kamũthũngũ karĩa marĩ nako rĩ, to gaikaraga gũkũ ndĩgete kamũthũngũ rĩ, nĩ karwarire. Karwara gakĩnyitwo gagĩcokio rũraya ĩ, nĩgetha gakĩmundwo macindano kũu. Mũtumia ũyũ tondũ wa gũkomera matũ rĩ, na ngereke ngwĩrwo na matikoragwo moĩ gĩthũngũ, marĩa mahigakagio nĩ andũ acio, nĩ ta bubu. Aya. Ĩĩ. Ndũĩ kĩruga kĩu. Koguo no gũikaria na mũndũ ũguo ũikarage ta robot. Water, nĩ water nĩ kĩ? Water. Water. Chair. Chair. I need to drink. Sit down. Magucagia thigara. Rĩu rĩrĩa kamũthũngũ kau gacokire rũraya rĩ, mũkandĩkanĩra nginya wathiĩ watwara kĩndũ. Wandĩke hau. Athoni waigua nĩ wĩtianyu. Na maugaga hetagwo nĩ mũndũ na mũthoni we. Koguo mũthoni nĩ ekuga ndũmũraceirie. Na ituĩke kora nago. By the way. Nona? Ũngĩgakorwo ũtarĩ ho rĩ, ciana ciaku nĩ ikahatĩrĩrĩka mũno. Very true. Atĩ kana mũgacemanagia na hau bara ũkamũikia kĩndũ. Ĩĩ ti wega. Icio ciĩtagwo kora nago. Atĩ ka M-Pesa. Ndagũikĩria tinia harĩa. Agreement nĩ kĩndũ kĩ bata mũno na kwandĩkanĩra. Na andũ ona me thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ona nĩ mekwenda mandĩkanĩre. Need an agreement. Kwandĩkanĩra kĩ? Ũranjĩciria atĩ ũhoro wakwa wa rũciũ. Maũndũ ma andũ matiendaga kwaria. There are people andũ mathiaga makandĩka wiru ciao kwĩ mawakiri. Kana mandĩkanagĩre contract ta thũngũ. No wega. No rĩngĩ rĩ, ti kuga atĩ mũtirehokana. No andũ nĩ macenjagia, people change. Na nĩkĩo ndingiuga igana kwa igana. Rĩu ti harĩa tugaga atĩ mũndũrũme nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo andĩkĩtwo property. Aya nĩ arũme arĩa marathiĩ makagarũrũka. Wakora mwana ũcio rĩ, nĩ atigwo werũ-inĩ. Very true. Na mũcitũragũrĩte nake. Na ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Ona mũtumia ũgakora nĩ acontributĩte mũno ũndũ-inĩ ũcio. Mũno mũno. Tondũ mũtumia wĩ rũraya rĩ, ũraruta wĩra ũcio wa ruo rĩ, acokete gũtuĩka ũkũrũ-inĩ wake, areducwo gũtuĩka maid rĩ. We have so many old women mareita caregiver. They are not caregiver, ni frustrations. Dear Lord, remember them. Mũtumia wa rika na mamu wanyu mũtumia agũtha mĩaka 60 andĩkagwo wĩra wa maid. Okay? Karĩ kĩekaga. There's something wrong that never went well. Ũngĩona mũthuri mũkũrũ agĩkĩra bara, mũthuri mũkũrũ biũ agĩkĩra Nairobi, ndũmenye e out of order. Ĩndi. Agĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcagi. Na mũgũnda wake kũndũ. Na mũgũnda wake. Akĩrora mahiũ. No rĩu ona mũkĩngĩcana nake kũu ũguo ũmenye hega thĩna handũ hathire ũru. Na ti atĩ nĩ mĩhang'o yake egũkĩte. Ĩni. Na koguo kwĩna wĩyendi na kwaga tha. People are merciless. Cruel. They are merciless. Atĩ mũraikarania na mũndũ tu nĩgetha ũmũhũthĩre. Na nĩkĩo ngenagio nĩ Gĩkũyũ. Tondũ ona ũkĩũraga ũthoni, tondũ woragagwo ũthoni. Kũũraga ũthoni nĩ kuga atĩrĩrĩ, na arũme aingĩ tondũ nĩ thata cia ũhoro wa ma, nĩ meikagia ũgwati-inĩ. Athiĩ kũũraga ũthoni, agathiĩ magatarana kĩrĩa aneanire. Tuge aneanire 120. Ciaigĩrĩrwo hau, ageciria nĩ atonga. Agacoka rĩu tondũ nĩ akora andũ ogĩ mohĩgĩrĩire, makamwĩra rĩu ici nĩcio mbeca iria waracirie kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. Rĩu agacoka nake gũtarĩrwo. Mũirĩtu ũyũ witũ no aikarire nake, onokorwo nĩ maid nĩ ũngĩamũrĩhire. Nĩguo. Korwo nĩ wa Koinange, Koinange arĩhagwo 1,000 o mũthenya. Ũgatarĩrwo ũkona nĩwe Cingĩkinya, wĩna nĩwe thirĩ. wĩna thirĩ. Ũgwĩka atĩa ũngĩmera tareke njoe gathimũ ke haha? Rĩu mũndũ rũme mũgĩ rĩ, ndendaga kũgera gacĩra kau Nĩguo. gagwĩtwo mũkorage ũthoni. Ũngĩona thoni magĩgwĩta mũkorage ũthoni, maramenya mathiĩ gũkwamba. Na magũtuĩra kĩrĩa nĩ ũkũruta icio. Ũgwĩka atĩa ũgũkĩruta? Ona waga kũruta ndũgũkiuma kũ wĩna thirĩ. Na no nginya ũkarĩha. Na nĩho tugaga ũthoni ndũigagĩrwo igũrũ wa ũthoni ũngĩ. Ona Ngai we mwene ndaigagĩrĩra mũthingi igũrũ wa mũthingi ũngĩ. Nĩguo. No nginya mĩthingi ĩrĩa ya tene yambe yehere. Tondũ the bottom truth ya maũndũ maya mothe marekĩka nĩ mũndũ ũtarĩ na kaũngai. Na rĩrĩa ũraikarania na mũndũ agĩikara ta ngoma na ndũramaka. Atĩ ndauga atĩa? Agĩikara ta ngoma. Ĩĩ, mũndũ ũtaramaka. Nĩ gũikara ta ngoma nĩ mũndũ ũtarĩ gĩtĩ. Mũndũ ũtarĩ gĩkindĩrio. Na we wĩ comfortable mũno. Atĩ nĩ mĩtugo yake kũhiũka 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 kũhiũka. Nĩguo. Mũndũ ũtakenda mũikare thĩ mwarie ũhoro wa rũciũ, because rũciũ rwĩ bata na rũthondekagwo ũmũthĩ. And two can never work together unless they agree. Nĩguo. Twĩ hamwe. Nĩguo, nĩguo. Nĩho wonaga mũndũ, tondũ mũndũ nĩ agũtha thĩ, mũthuri ũcio nĩ agũtha thĩ, ũgakoraga mũndũ warĩ na indo nĩ harambĩ kũrekwo. Nona? Andũ nĩ matige gũkenio nĩ kĩro ta nyoni. Nĩguo. Atĩ wauma gũkũ, ũkiuma gũkũ ũgĩthiĩ rũraya, ũgatiga wendia property ciothe. Nginya kĩ, nginya kĩ. Hey, he kĩrĩ mũtumia twarĩ nake gũkũ okĩte gũcera rũgano rwake. Akĩnjĩra atigire endi indo ciothe. Ũcio nĩ ũrimũ. Akinya airport kũrĩa rũraya rĩ. No na ndege ĩrĩa yacokaga next. Nĩyo yacokirio nayo. Niĩ ngiuma gũkũ hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ Germany rĩ. Ndeciragia ngũthiĩ nyone euro. I was so frustrated. Ngĩkora andũ acio mena thĩna kũngĩra. Rĩu. And I'm not a project. Acio rĩu ndakorire. Nĩ andũ mena thĩna kũngĩra. Ngombo cia andũ. I'm talking to you. Na niĩ no advice mũndũ wothe Niĩ ndithiĩte kũu rĩu ndiũĩ. Mũndũ wothe ũrenda kuma Kenya athiĩ rũraya, okorwo nĩ ũthũkũmaga ngiri ciaku Kenya 20, ũtarĩ na mũndũ mũrang'eng'ana nake, stay Kenya, tiga gũthiĩ. Gũkũ wĩyathi ũrĩa wĩkuo wĩ igũrũ mũno. O, kũrĩa gũtirĩ wĩyathi. Gũtirĩ wĩyathi. Ona akorwo mena mbeca matirĩ na wĩyathi. Matirĩ na mbeca icio rĩ, irengagwo nĩ thirikari, igoti rĩ igũrũ mũno. Koguo ũkĩona mũndũ wĩ rũraya yake afford gũgũtũmĩra agakũnengere ngiri ĩmwe ũguo tu, mũndũ ũcio nĩ eimĩte mũno. Nĩguo. Nĩ kwĩima. So, na, No nĩ kũrĩ andũ marakĩ do well, arĩa Of course. makĩrĩ na mawĩra mega. Ndĩrona gũkũ kũrĩ andũ marandu wega. Ona gũkũ kũrĩ andũ marandu wega, wega makĩria ona kũrĩ arĩa me kũu. Nonyita. Na ndĩrenda andũ manyite atĩrĩrĩ, wega umaga na mũciĩ. Nĩguo. Ndũkanae gũkariganĩrwo kũrĩa Ngai akũrutire. Kũriganĩrwo nĩ kũũru. Rĩrĩa wakinya kũndũ kũu wona rĩu atĩ nĩ wohĩga, ũyũ ona ndarĩ wa kĩrathi gĩaku twa standard yaku, rĩu ũkona the best thing nĩ kũmũ frustrate. Ũmũhũthĩre. Na ndĩrauga ũguo ũngĩkirwo ũguo wĩcirie mũtumia waku andĩkĩtwo kũndũ e maid. Na we wĩna ũhoti, you have money. Wĩ mũndũ mũkĩgu mũno we na wĩna Wĩ kĩrumi. thimbo, we. Wĩ thimbo ya biũ. Na nĩ ũkarwara, na nĩ ũkandirikana niĩ ndĩraria ciugo ici. Na no Ũrie Kawanjũ. Na mũtumia ũcio nowe ũgagũteithia. Nĩwe ũgagũteithia. Gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Ona gũtuĩka na watumia amwe ũkũrũ-inĩ nĩ merĩhagĩria. Mateso marĩa mekirwo. Ũkoraga mũthuri nĩ arwarire, rĩmwe mũtumia ũkora nĩ aramũgũithia. Na koguo nawe nĩ wahũraga. Atĩ mũthuri ũcio angĩrwara gũtuĩke nĩ mbeca irabatara, tũmĩgũnda tũrĩa arĩ natuo rĩ, tũtingĩendio nĩgetha athiĩ akarigitwo thibitarĩ. No mũtumia, o kũgũrũ tu kũgũtũ, koguo nĩ mũgũnda nĩ ũkwendio. Nĩ wega wa mũru ũcirwo ta wa mwega kũiguanĩra. Na andũ aya erĩ andũ mehumbĩire mũrengeti, andũ aya metĩkire gũtwarana na wendo maiguanĩte. Nĩguo. Ona ũngĩgathiĩ tondũ rĩu rĩ, nĩ ngũ understand bũrũri ũcio nĩ mũgeni wĩ mũndũrũme. Rĩrĩa wahika kana wahikio rĩ, whatever come first rĩ, wagĩa maratathi, you are good to go. Nĩguo. No nĩ wagĩrĩirwo wagĩa maratathi, ũririkane nĩ warĩ na ciana. Nĩ kũrĩ kũndũ warĩ. What an absurd thing atĩ ciana ciũĩ baba wao aikaraga America. Oh, yeah. Na nĩ irathĩnĩka. Is it not a sad thing? Very sad. Na aya me gũkũ America nĩo mateithagia mĩciĩ ya ciana cia ndigwa. Is it ridiculous? It is. Ridiculous. Atĩ nĩ ũrona karĩrĩire nĩo mareka donation. Mateithagia Na ciana ciake. Ona amwe literally makahingũra charitable organization. Na ciana ciaku ũciarĩte, your own blood, nĩ macokora. Wĩ mũrume gũkũ thĩ nginya igũrũ. What? Your own wife wa mwĩhĩto waku, she's struggling, languishing in poverty in Kenya. Nowe ũraikara lavish life. Nĩguo. And you expect God to bless you? It's never. Nĩguo. Mũthuri wothe ũrorũra ndũgecirie nĩ agakũrehere thahabu. Kĩrĩa agakũrehere nĩ gĩkuũ. Tondũ anyitĩtwo mĩgwate nĩ caitani. Na caitani nĩ arĩ ndatheka agent. Mathiko tondũ ti kĩrĩa agakũrehere nĩ gĩkuũ. Nĩ gĩkuũ. You bring death to you. Okay. Nona? Mũtumia enyitage rũthĩa ũguo arigagwo na kaba gũtangĩathirwo. Nĩ kwana kũgwathirwo. Akahoyaga Ngai nĩ ndamũhũndũra. Na ndũĩ no ũhũndũke. Rĩu ona waga kũhũndũka wĩ kũrĩa ndũgeteithia. Ndũgeteithia. Because kwĩna legal ground cia mũtumia ũcio kũrĩra akuohe. Na mũtumia no akuohe. Wega. Yeah. Wega. Nona? Angĩ moire atumia ao makĩmatua ti manager, ũkĩmũtua nĩ caretaker. Akũroragĩre indo. Ona mbeca cia gwaka development iria wĩkaga ndũmũtrustĩte. Ũtũmagĩra either mamu wanyu nĩwe ũmonitaga mũkago. Oh, very true. Rĩu tiga cia development cia kũrĩa. Cia kũrĩa. Wambaga gũtũmĩra mamu wanyu. Ona angĩ ari akĩgu ũrimũ ũgathiĩ igũrũ mũno ũtũmagĩra pastor. Ũtũmĩra pastor. What? Yes. Na pastor thata ũhoro wa ma akamũkagĩra mbeca icio. Na ndarĩ na thĩna, nĩ no mũkora. Na mũkora nake. No ũkore nginya nĩ arakũhũthĩrĩra mũtumia. No, if you cannot trust your wife, who else are you supposed to trust? Honestly. Ona njũrie atĩrĩrĩ Bishop kwaria ma. Ona mũtumia ũyũ ũratũmĩrwo mbeca cia mũtumia wene rĩ, mamu ũyũ ũratũmĩra mamu wanyu ne sawa rĩ. Na ithuĩ onake ndarĩ onaga thĩna tondũ nĩ agĩrĩirwo gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩtue wagĩrĩirwo gũkuonereria. Ĩni. Akwĩre mbeca cia Na mũkaguo atumia rĩ. kwaca aciari arĩa matũmagĩrwo agakirĩti rũmena na akahanda kĩũndũ gĩtarĩ kuo mũkaguo gũkũ ndĩmũtuĩrĩtie ngona athiaga nginya na ihĩĩ. Arerũra gũkũ thara-inĩ. Ĩĩ. Nona? Ndĩmuonete na maitho ma makwa. We wĩ rũraya ũgetĩkia nyũkwa. Kagũrũka. Na ndũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũgũrũkia mũndũrũme ta kĩu. Ĩĩ. This is very bad. Ona kĩrĩa ũrathũkũma gĩtingĩgũteithia. Mĩako ĩyo na mĩako ĩngĩ yakĩtwo nĩ andũ me rũraya ndĩrĩ kĩrathimo at all. Nĩcio nyũmba iria ũthiĩ ũgaikara onawe ũkahara. To nginya mĩthingi ĩna ũcaitani. I know, and this is a very, very true story that I will tell you. Kũrĩ atumia me gũkũ ĩ, na ingĩ nĩ mandebũra. Mandebũra nĩ a kanitha a nguo ndaihu. Airĩtu o matiagĩthire rũraya. No we ndũmenyaga nĩ njangiri, ti mũmaraya, nĩ njangiri, nĩ mũndũ wĩna arũme atano. Mũirĩtu ũcio With no apology, no tondũ nĩ agũikagĩria mbia. Ndũngĩenda kũmenya kũrĩa ciumaga. Ndũngĩtuĩria mĩciĩ ĩyo, ũtuĩrie wega. Kwĩ mathĩna maingĩ mũno tiga nyũmba cia mahiga kũrĩ. Mwanake ũrĩa mũkũrũ ena cuma literally everywhere. Nĩwanyita? Ona cuma ici ciĩkĩrĩtwo no mũirĩtu ũcio na waganu wake. Ona to rũraya agũtire gĩcagi agĩũka Nairobi. Yes. Warora mũciĩ ũcio airĩtu matikahika. Gũtirĩ kĩrathimo kĩgũthaga mũciĩ mwake nyũmba cia ngoroba na ciana igathinĩkanio ikuage prematurely. Kĩrĩa ũricivaga arũme arĩa othe tondũ arũme aingĩ mauma gũkũ Kenya expectation icio meciragia mathiĩ paradise. Ũgathiĩ ũgekora nĩ wategwo mũtegere ũgũtũria njera kana refugee. Aga gũkorwo wĩ refugee nĩ waga maratathi rĩu kũikage ta thwariga. Wakorire mũtumia mũhĩgĩrĩru wĩra ũcio either nĩ agũteithĩrĩrie gũkũhe maratathi no akũnyite mĩgwate ndũkatũma ona kĩ kwanyu. No rĩrĩa ũkandĩkwo wĩra agagũkamaga ta ngũkũma ũrĩa kamaga ngui. Ingĩcoka Kenya. Na nĩ ũĩ kũrĩa ndũrĩ thauti wĩ mũndũrũme ndũngĩaria. Ũngĩaria uge atĩa? And I will tell you, arũme nĩ igana wũiguĩte mathiĩte majuu mahakĩte kwao. No anga arĩa rĩu ũigua nĩ athire na famĩlĩ yake wega. Yes. Magĩthiĩ makĩrũgamia wega. Na akĩgĩa handabu tondũ na wangĩ mathiaga magatiganĩra kũu. Nona waganu wĩ igũrũ. Wa Sodoma na Gomora. You understand this? Riu riu ri riria mukwaga kuguthwo ni ing'uki ri muture munyuaga ndawa ri, and you think tondu ni mutumagirwo ndawa kuma ruraya, they are the best cia mahindi. I my daughter ndumagira ciukaga na kiria nitagwo ndu whatever. Riu ti poster he kiritwa kingi ndirakiona ndirakiona gwikigweta ndigukigweta tutigathukia wira wao. Nio matumaga niguo ni utumagirwo mbia end month we nduri thina ui ukandikirwo nginya muiritu wa wira no thina uria ugugutunga tondu kiria uraria ti thithino ya mwariguo mwariguo athire gukama arume tondu kuri andu mekaga uguo literally. Ĩni aikarite nyumba ũguo ena arume atano. Na he muthuri ndĩraiguire uga atiriri, kiria waciarire nakio ndukanakĩhũthĩre kũrera ciana ciaku. Akĩrĩ ũhoro wa ma. Kĩu nĩ kĩrĩ kĩrumi. Nĩ kĩrumi nĩ kĩrumi. Hau waciarire ciana ciaku no ho ũratũmĩra gũcirera. Yes. Kĩu nĩ kĩganda. Na tondu ithuĩ kaingĩ ndikuga nĩ tũmenetwo nĩ twendetwo, no mwaria mandendetwo. This is the truth. Rĩu kwĩ mũciari ũroria ngwĩka atĩa na ndimenyaga indo icio cina thahu, ndũngĩrigwo. Ũkwaga kũrigwo nĩ rĩrĩ, mwariguo rĩrĩa oka rĩ okaga na mũthuri tofauti. Oho. Wanyita we tondu nĩ wana mũcerera rĩ, he kaũndũ ũtendaga kũrora. No atumia aciari aingĩ ũgĩkoraga rĩu nginya nĩo marakua, ũcio tigana nake ndarĩ kĩndũ. Ndarĩ kĩndũ. Ona akarĩraga mũno kuma rĩrĩa mwanyitanĩra Kariũki rĩ, ndũrĩ kĩndũ ũndũmagĩra icio mbeca tũmĩrwo. Ko tangĩoya kĩmũ Nigeria kĩrĩa mwarĩ nakĩo. Exactly. Na hũgũi acio na gũkũ nĩ western rĩ, nĩo kaingĩ mathũkagia airĩtu aitũ. Nĩwe nginya ni korathaka na andũ acio. Na nĩkĩo korwo Ngai etĩkĩra twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma andũ aya. Home is the best. Source a man from your own people. Na wathiĩ na kũrĩa wĩna mũtumia, rora family yaku wega. Ta rĩu ona Mbaruya rĩ, na Njaruo rĩ, na Gĩthii rĩ, makĩrĩ mĩtugo yao. Mbaruya igĩthiĩ gũthikana rĩ, magĩkuaga nginya ngũkũ na ti ya kũrĩa. Nĩ ngũkũ ya gũkua gĩkuũ. Mamĩarĩria mamĩrongoreria ĩgateo. Mwanake ũngĩ ekũrogota ngũkũ ĩyo haha kĩmende arĩa agĩkua. Wagĩrĩirwo kũrwo ũkĩmenya na kĩ. Ĩyo ngũkũ ndwagĩrĩirwo wathiĩ ũkĩrogotaga ngũkũ no kũigithia ngũkũ. Atĩ mwĩrĩ nĩ ũregaga gũthiĩ. Rĩu nĩ marĩ mira. Gũtirĩ andũ matarĩ mĩtugo yao. Na ngamĩra ici nĩ very strong. They are very strong. Ũrona ithandũkũ rĩreikio ũguo handũ mũringe mũndũ ũyũ mbara ĩtahana. Rĩu gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mira utamaduni. Ona Gĩkũyũ nĩ tũrĩ very rich. No Gĩkũyũ ngwĩciria nĩ gĩkoragwo kĩignoete mũno mũno mĩra yake. Ona arĩa maignoaga nĩ a magĩa tũbia na magĩa na ũthũngũ, kũu ti kũhonoka. Na mahonoka makauga rĩu nĩ ũndũ wa Jesũ. Maũndũ macio nĩ twatiganire. Nĩ ũgũkora ona rĩmwe ahunjia nĩ ndigagwo, ndikuga nĩ gũthoma tũtarĩ athomu. Sometimes you are not sensitive. Wathiĩ gũthikana kũndũ handũ ha kũrũgamĩria andũ acio gĩkuũ, ũgatuĩka we nĩ gũkĩhingũrĩra wakĩhingũrĩra. Athuri arĩa marĩ ũgĩ kũrĩ mahuti moyaga makarongoreria na makaingata gĩkuũ na gĩgathiĩ. Nĩ he mũthuri ũnjĩraga ũguo. Nĩguo kũrĩ te ya kũingata ngoma ngandũ. Ona gĩkuũ nĩ kĩingatagwo. Na nĩkĩo ona maandĩko-inĩ kũngĩkorwo kwanyu kwĩ macakaya, mwarĩkia gũthikana thikũ 40 nĩ mwagĩrĩirwo mũthiĩ mũrute igongona rĩa kũmũthahũra. Okay? No mwage ona kũthĩnja mbũri, nĩ tondũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ gũgĩthĩnjwo yathĩnjagwo kwĩ mbũri ya gwĩthĩnja nĩ ũndũ wa ya gũthahũra. No rĩu no mũrutĩrwo igongona nĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩna wĩigĩrĩrĩki to mũgũgĩtũra mũthahĩte. Na nĩkĩo wonaga andũ angĩ nĩ tondũ ona gũthiĩ gwĩkenia ũgakora we na mũkaguo mũkire gũthika mamu wanyu mũgekenia handũ ha mũrĩre na arĩa mararĩra. Mwanake na ndeto icio ti njega rĩ, nyina egũkua e mocarĩ rĩ, mbeca iria acangĩrwo akoya agathiĩ agakombora rumu. Mũhiki ũrĩa oire rĩ, nĩ mũhiki ũtarenda gũkoma nake, arenda o kũmũcanũra. Rĩu mwanake ndakĩhũthĩra ndawa ici ciĩtagwo ici cia kuongerera kĩrĩa nĩgetha injini ĩteng'ere. Nĩguo etereire mũhiki oke rĩ, thakame rũga ĩgĩthiĩ 800. Mwanake agĩkua arutirwo rumu maomborezi. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya wa Wednesday. Nyina agĩrĩirwo gũthikwo Friday. Ithe augire ũũ nĩwe tũkwambĩrĩra mbere tondũ nĩwe wagĩrirwo agĩre mũriũ Rojini. Ta njĩra ma. Augire ũũ nĩwe tũkwambĩrĩra andũ makiuga ĩhĩke tũkamathika othe. Kana ekaga ũguo erute stress. Hatirĩ stress ci hau. Rĩrĩa mũndũ aracakaya rĩ, ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna appetite nginya ya kũrĩa. Rĩu tiga ya maũndũ macio. Ũruzaga appetite ya maũndũ mothe. Na njiguaga mwana ũngĩciarwo kĩhinda-inĩ kĩu nĩ wa kĩero gĩtune. Ona ĩĩ, ona angĩkĩara kĩero gĩtune, aciarwo anda ena itu rĩa kĩeha. Itu rĩa ihoru. Koguo ona no onje na agĩe na mathĩna maingĩ, na nĩkĩo tũgĩthiĩ kũracia ndũngĩracia ũkuĩte ihu. Ndũngĩraceria mũkague na ihu. Ndũngĩraceria mũkaguo kwanyu kwĩna igongona rĩngĩ kwĩ mwanake ũraruire. Rĩu maũndũ macio gũtirĩ magongona merĩ matwaranaga hamwe. Nĩwona? No ta ũrĩa rĩu ũgakora honoki nĩ marehĩngĩca mũndũ nĩ atinĩirio keki. Ndĩ ũhiki mũgĩka climax na mũgĩka ũhiki na keki ĩgĩtinio. Ũgacoka hau ũkahĩngĩcwo nĩ andũ matarĩ ũgĩ. Ũgathiĩ gũtinia kĩande. The latter is superior than the former. Superior nĩ kuga kĩgongona kĩu waruta thutha nĩkĩo kĩ igũrũ. Rĩu angĩkorwo nĩ watinirie keki na ũgĩka ũhiki mũtheru kanitha-inĩ, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ gũtinia kĩande. Ĩhĩ. Haiya, for real? Total confusion. For real? Ĩ, for real. Rĩu macio nĩ maũndũ andũ nĩ wega mekĩre, you draw the line. Wahonoka maũndũ maya nĩmo tũtekaga. Okay. Na nĩkĩo ngũrutaga ũhoro wa mĩtaratara ya ũgũrani. Ona maũndũ mangĩ andũ mekaga mageciria atĩ ũreka tondũ nĩ ũraiguire ũgakobia mwate na harika. Na andũ arĩa ũraigua makĩrwo maruta mwate na harika nĩ andũ tested okay. Indo icio ciarũgamĩrĩra virginity. Rĩu no mbũri ĩyo nĩ kũmũrĩa. Ĩ, mbũri ĩyo ĩkũmũrĩa biũ. Angĩkorwo hatirĩ kĩrĩa. Angĩkorwo ti ũguo rĩu rĩ, mwate na harika eherera. Rutai mbũri. Ĩ, mbũri mũgoma. Tondũ mwate ndwĩthahĩtie na harika ndĩthahĩtie. Ĩ, rĩu inyuĩ mwagĩrĩirwo kũruta mũgoma. Okay. Thenge. Thenge na mũgoma. Ndĩakĩagara mũno ĩyo nayo. Nĩguo kũrĩ. Ĩ. Okay. Ndũyona ũngĩhĩtĩria thoguo agwĩtagia thenge. Ndagwĩtagia mwate na harika. Nyamũ ĩrĩa njaganu biũ. Nĩ thenge. Thenge. Nĩguo. Nĩ gĩko kĩhate gĩko gĩkĩ kĩngĩ. Rĩu rĩrĩa mũtumia ne kanitha-inĩ arauga ndathiĩ kũruta mbũri ya kũhata mĩruru rĩ, nĩ atĩ arauga? Nĩ ndarĩ na understanding. Ĩ, ndarĩ. Okay. Tondũ mũirĩtu ũciarĩire kwao nĩwe wĩtagwo mũkomathi. Na no ũrĩa ũciarĩire agacoka mũciĩ etagwo gĩcokio. Gĩcokio. Ũmũthĩ tũmetaga single mother. Acio nĩo marutaga mwate na harika. I mean, marutaga mĩruru. Na nĩ mbũri ya kũhata gĩko. Na yakĩhatagwo nĩ athuri mohĩgĩrĩire meho mahanaga marengaga irĩmĩ. Ĩ, rĩu athuri acio nĩo mahataga mĩruru. Okay. Ĩ, nake mwanake ũyũ akĩhatĩrwo mĩruru rĩ, tondũ arehere ithe, tondũ ithe nĩwe mwĩkũĩrwo namba ĩmwe, ĩkorwo ahithĩte mũirĩtu ĩyo ihu. Okay. Rĩu nĩkĩo arĩagwo, eragwo arĩe. Nĩgetha okorwo nĩwe wĩkĩte ũguo rĩ, ĩmũrĩe. Wanyita? Nĩguo. Nĩgetha nake acoke etio mbũri ya gũtira nyondo. Rĩu this was culture, very rich culture. Nĩguo. That safeguarded mathĩna andũ marĩa nĩwona ta rĩu mũndũ angĩkorwo ena thĩna nĩ arĩanĩirie, ndangĩtĩkĩra kũingĩra igongona-inĩ rĩu. But as a believer, I would not advise anybody to go through that channel. Okay. Ndwagĩrĩirwo kũgera maũndũ macio. Wĩ baba ndwagĩrĩirwo gũ-subject mwana waku gwĩ gĩconoko. Okay. Tondũ nĩ thoni nene mũno. If you know andũ moĩ atĩ mathiĩ kũhata mĩruru tondũ ũyũ nĩ aganĩire mũciĩ. Ũndũ ũcio ti mwega mũno. Okay. Wagĩrĩirwo na andũ meke mehithĩte ũru mũno. You should not advertise. You know? Ti atĩ nĩ wĩtage, ndũhĩtũkĩre tũrahata mĩruru nĩ ũndũ wa nĩ mũgoka. Ndwagĩrĩirwo gũtangatha waganu waku. Ũtangathage nginya kanitha-inĩ. Nĩ ũru. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa igongona twĩna rĩrĩa gũcoka kũhata mĩruru. Ĩka mũthuri nake auge, rĩrĩ, niĩ ndĩ kuo, ndĩ mũrathime. Akiuga nĩ ndĩrarutire mbũri ya gũtira njoto. No, honestly, angĩkorwo ndũngĩtangatha maũndũ macio no ti mega. Those are not good things. Nĩguo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians chapter 5, Nĩguo. verse 17. Behold, if any man be in Christ Jesus, he is a new creature. Na nĩkĩo njugire Ngai ndaigagĩrĩra mũthingi igũrũ wa mĩthingi ĩngĩ. No nginya mĩthingi ĩrĩa ĩmomoke. O ta ũrĩa onaguo, na nĩkĩo, that's why we need to know kĩrĩra, twamenya kĩrĩra rĩ, gĩkĩ rĩ, maũndũ mothe, ti maũndũ tũgũtonya thĩinĩ wamo. Bishop Shama ndarutanaga maũndũ maya atĩ nĩgetha ciana citũ tũgaciohithia maũndũ macio. God forbid tondũ nĩngagwĩta ngendia airĩtu akwa, ũigue kana nĩngametia mwate na harika. For what? Okay. You don't just because atĩ maũndũ macio nĩmo mekagwo nawe wĩke maũndũ macio. Ũrakobia ũ? Okay. Ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai, and we don't represent Kikuyu, we represent heaven. Okay. Mũndũ ũra represent heaven ti wa gũthakwo nake, gĩkĩro kĩa igũrũ. Okay. No rĩu andũ arĩa mekwenda kũrũmĩrĩra maũndũ maya nĩ marũmĩrĩre to the latter, namo nĩ makona ũrĩa makamoha. Marũmĩrĩre na njĩra ĩgwete, Ĩgwete, ndũkahĩngĩcithanie tiga handũ. gwĩka maũndũ haphazard, haphazard. Ĩka maũndũ to the fullness. Nĩguo. No nawe ũmenye nĩ magakuoha. Kũrĩ andũ marabatara marutire maũndũ maya ũkĩgurarĩrio na ũgĩtinĩrio kĩande, nĩ ũrabatara ũkore mũtungatĩri wĩna maguta akuohorithanie. Nĩguo. Na mũtungatĩri ũngĩ insistĩrwo atĩ no nginya ũrute, no nginya ũtinie kĩande, thĩnjĩra gwaku. Okay. Na matingĩtĩkĩra we ũkue nyama, no matingĩrega ũngĩmahe kĩndũ nĩ megwĩtĩkĩra. Ũthiĩ nayo. Ũthiĩ nayo. Mbere ĩno. Rĩu ĩgĩtinio kĩande nĩ athuri acio mendaga tu gũtinia rĩ, nĩ ũramenya thakame ĩrĩa yaragia ndĩrĩ na nongorio, ndĩngĩkũrĩa. Oh, tondũ ĩrĩa nĩ ĩgũkorwo ĩna nongorio. Ĩni njũru mũno. Ikirokaga gũthĩnjwo rũcinĩ, ikagĩrimwo, tikuo rĩu kũguraria. Ĩĩ. Oh. Rĩu ĩ nduma ho ĩkĩgurario na ĩkĩarĩrio maũndũ. Nĩkĩo wonaga mũithĩramu nĩ mũhĩgĩrĩru na ũmũthĩ mena thigũkũ. Mũithĩramu ĩ ndarĩa na tũmendithĩrie Idul njega. Harĩ ithĩramu matwĩroragĩra, he mũithĩramu wĩ kũrĩa Naikuru, na nĩ anjĩrĩte ngũgeithie mũno. Nĩguo. Etagwo Njũgũna, na nĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mũthigiti ũrĩa wĩ Naikuru. Okay. Nĩ athikagĩrĩria akauga andũ aya nĩ andũ ogĩ mũno. Ĩĩ. Okay. Nĩ twamũgeithia mũno. Although he's also an activist, Okay. but he's a very sharp man. Rĩrĩa tũgũikara thĩ ĩno rĩ, igũrũ ti kwa mũndũ eika. Nĩguo. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ mangĩrakara tũkegeithia athiramu. Twĩna arata ithiramu matũbuataga, matũrũmagia. Aya, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrakara nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio? Ĩni. Nĩkĩ? Ndũĩ nĩ wana. Nduonaga ciana ikĩrũa, ũngĩta mamu wao mami. By the way, uziita mama yangu mama yako. Nĩ wana. Igũrũ ti kwa mũndũ. Nĩguo. God want us to make to heaven. Very true. Na koguo ithiramu rĩ, matirĩaga nyama mbucĩrĩ. Hihi. Nĩ marĩaga iria mathĩnjĩte. Nĩguo. Ĩĩ. Macihoeire. Na to gũcihoera magakagua makena ĩno nĩthahĩtio. Ti ndwaru. Ti ndwaru. Ti gũkua yakua. Yes. Ĩĩ, ona ithuĩ okorwo nĩguo twĩkaga. Ĩĩ, ĩrĩ ũkuona. No rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ nginya ona mbũri yaku ũkoya ũgatwarĩra ciana ciaku. Ona nyama ũngĩkora ĩkĩrĩo nakuo ũtakĩendaga kũmenya. O, kĩrĩ mũrogi. Ĩgũthĩnjĩtwo Ũroya nĩkĩ? mbũri ũgatwarĩra ciana ciaku atĩ to mena thĩna. Yakua. Yakua. Ndĩkore. Ngai. Na rĩngĩ yarũmwo nĩ nyoka. Ti ĩtanahora. Ĩtanahora. Ĩĩ. It is bad. Very bad. Niĩ harĩa tũkinyanĩtie na Ngai ũtangĩkĩhe nyama nguo gũkĩmenya. Thamiri yakwa nĩ njĩra gĩkĩ ti kĩndũ kĩega. Nĩguo. Ĩĩ. Ningĩ ona ndũngĩkora handũ nyama o ũguo. Aca, I don't. I don't. Nyama kwanza nĩ very sensitive. Nĩguo. Na mũndũ nĩ akwenda rĩrĩa watwarana na Ngai wĩmenyerere ũhoro wa nyama nĩkĩ. Kwanza ũngĩrĩa nyama ĩna thakame, nĩtũkanĩtio because blood ĩrũgamagĩrĩra muoyo. Leviticus 17. Nĩguo. No tũtikore rĩ, to tũtikwenda tũre harĩa tũrĩ rĩ. Maũndũ maya mekagwo careless andũ matekũmenya. You don't care. Nĩ watonga, nĩ wohĩga, nĩ wathoma, nĩ wagĩa degree, gũtirĩ mũndũ ũgakwarĩria. Very true. Ndwendaga kwĩrwo, we wonaga nĩwe ũĩ. Andũ aingĩ Ndũiguaga ndũngĩrwo. Arĩa me mĩtũka mĩnene ona wona magĩthiĩ kanitha, matithiaga kũhunjĩrio. Mathiaga kuonwo. Ĩĩ, na kũrora Kwendia guoya. mũtungatĩri ũcio nĩ agia mũno. Ũyũ na nginya arathiĩ na akari gakũrũ. Ngai aregete kũmũrathima nĩkĩ? Wona? We ndũrĩ wona mũhunjia rĩrĩa atarĩ mũhunjia nĩ wendaga ũhoro wake kwaria nake. Atuĩka mũhunjia tondũ nĩ agĩa tũbia. Ndũngĩmũkuhĩrĩria. Ũkona nĩ indo igĩrĩ itiganĩte. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ? Ĩĩ. Na ti kuga nĩ wega tũtũre thĩna-inĩ. But the more we become rich, Nĩguo. we ought to be humble. The more God open opportunity for us, nĩguo twagĩrĩirwo kũhehenjeka kũrĩ we. Nĩguo. You know, I always say this. If you have negative mind, you always see fault in everything. Nĩguo. But if you're positive in mind, you see opportunity in everything. Ĩyo nĩ mbũthĩ ndakũhe. Nĩguo. Ũngĩkorwo na negativity thĩinĩ waku, wonaga mahĩtia indo-inĩ cio. No ũngĩkorwo wĩna Positive, wonaga mĩeke. Mĩeke. This is an opportunity. Nĩguo. Eka ndĩrakenirie mũno yona show itũ ĩ. Ahũrĩra thimũ. Anjĩra nĩ mwandathima mũno ĩ. Na nĩ nyendagia mĩgũnda. Kandĩ ũ ndĩrona ĩ njugi. Anjĩrire na mũgũnda na gũkũ Malindi. Na gũkũ Magandi. Ĩka 15. Okay. Na atũrora ũguo na no twabondi kũgũra. It is very true. Rĩu mũndũ ũcio ona mũkĩaria nake no mũndũ ũcio nĩ business minded. Very true. He aramuoya akamũtwara. Nĩguo nĩguo. No rĩu kwĩ mũndũ ũngĩ agĩtũthikĩrĩria ũguo tũraria ndereti tũraria. This is rubbish. Rubbish kĩa marauga. Kĩ marauga haya no ngĩmona haha. Matirehe gĩtĩo. Ũyũ nake na iremba ici ciake rĩ. That's why when you see somebody negative, onaga mahĩtia. Very true. Mothe. Ine macati maria mekirire. Na no kwa afford ya Bishop ugekira jeans. Ta ukwehe ugekira material gote guthira uko freeze. Akuriru mathugu nake akirite jeans. Ya ndingimathikiriria nie. Tiga guthikiriria. Muthenya mwe ni ogatwetha kia hinya. You be forced to look. Nduru wakora mundu uragwethera mahitia kila handu. Nginya ukarigwo Ngai kaita ikorwo no ndu mwega ona umwe. Ni riri you don't follow that. You don't. Na nikio kuona Joyce wa mama araugire ndikaga uria ndirenda ngoro yaku irenda. Nima nima. Itekwenda kumaka ni uria andu marauga. Bishop in short angikorwo na hau ndingwendaga tuhutie wega atiriri. Muthuri wathire ruraya hihi agitiga family yake guku. Ni arore family yake. Yes. Niguo. Na ruraya ona guthii Uganda no ruraya. So long as no waumire guku ona Nairobi no ukorwo ni ruraya nduinukaga. Ate wokire Nairobi ugite mutumia waku gicagi. Kwanza acio ni uru aria matigaga ukigwa ati mundu ni atigire mutumia wake gicagi. Nake Ngai amika gicua ni wona thina. Okay. Ndumaga thina utacaite. Ndanyita. When God open opportunity, use it. Na reke mweke ucio utuike kirathimo kuri andu anyu. Timotheo wa mbere 5:8 arauga mundu angiaga gwiteithia na age guteithia family yake ni areganite na witikio. Na nĩ mũru gũkĩra mũndũ ũtarĩ wetĩkia. Okay. So it's very sad, my brother Simon, mũtumia mũkũrũ akiuma rũraya atarĩ ona kĩ. Ndekire ũguo Bishop we. Na sorry to say nĩ tene ona ndigwĩciria ndambĩtie maũndũ maya. Mũthuri wĩ ho rĩ. Akĩra mũrata wakwa nĩ aroka tũmũgĩre airport. Na ngwĩciria nĩ ahĩtanĩtie na family yake. Muthuri ucio ari mukuru tondu ngwiciria he was over 70. Riu nie riria atumirire ri atumirire muthuri mukuru nurora muthuri wina mbui atitikanetie mabagi tondu ni gucoka acoka atitikanetie mabagi na indu uria makehewa maturori ena maturori ta matatu mamwe ni guteithio ateithitio. Riu ni ndaiguire uru muno tondu ndeyuririe atiriri muthuri uyu ni ciana atari cingioka kumutunga guku no ni ateire family yake. Yes. Riu ndari mwana ungienda kumuona ciana ciake ciothe ona njiguo imwe ni ciathire ngaku. Riu ona undu uria wamakirie muno ri ni kuria twamutwarire kuria arathi kurara. Ndingĩenda maica ta macio. Ni kundu gwatumire nyitwo ni kundu kurerereke ngwire kundu ru itangĩikarire nginya hindi iyo. Ukorwo uriaga withi. Ukorwo uriaga withi na kumagwo ni gucokagwo. Niguo. Ta riu kihinda ta giki Trump arehete thina ũũ araria ũhoro wa deportation andu maingatwo. Ũngĩingatwo na nĩ wahetanirie na andũ anyu rĩ ũgũthikwo. Andũ matiĩtĩkĩre kũmeria mwĩtĩo. Just become humbled. That's why Deuteronomy 8 says ndũkanae gũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai ũkũheaga ũhoti wa gũtonga. Niguo. Ti kĩo gĩaku. Ti ũrĩa ũĩ gũcora. There are people who never even went to school and they are living good life. Hecio twekire nawe haha ĩ. Na mũthuri ũcio nĩ aratũmire njite maithori. Mũthuri Ngai arathimĩte. Atĩ ndĩraririe tũraririe rũgano arona tarĩ we tũraria ũhoro wake. Niguo. Ũrĩa ekirwo nĩ mamu wao. Akomagĩra agatonya ikũnia-inĩ agaikara enũi no ndaramaka tondu ona enũi nĩ tegue sawa tondu ndangĩkũra gĩthũrwarĩ. No ũmũthĩ rĩ e America driving the best cars e kũu. Niguo. Rĩu aranjĩrire ũmĩrĩrie andũ Na mũmateithie kũmaruta rĩrĩ the toxic word ciekĩrirwo thĩinĩ wa mĩtwe yao nĩ amanyina na nginya nĩ arimũ. Ndikana nĩ wathomire cukuru angathi arimũ aingĩ matiarĩ na kĩndũ gĩtagwo ethics. Mwarimũ ũraruma mwana na ithe atĩ we ũgatuĩka ikanga ta thoguo. Nona you are good for nothing. That toxic ya ekĩrirwo ciana nĩgetha yume mũndũ ume kwĩ irema cia rejection rĩ, nĩ very important mũndũ kũhĩtũkĩra therapy ahone. Niguo. Na nikio kwiyaria na gwitururira it's part of healing. Niguo. Na mundu akeria tiga kumujaji tiga kuga gutingihoteka. Niguo. It is by the grace of God we ureretwo in a walk in a in a in a, in a mugate wa thiagi na you know ureretwo muturire ucio wa gutunio ndoe guthie thukuru utare iratu. Yes, ndoe wararira. Riu ukigwa andu angi mararia story ukarigwo ni atia marauga. And weru ni umagwo. Niguo. God has designed the best teacher is experience. Okay. Ta riu nie uria Ngai anduteire wira gutiri handu ingikinya nditie. And ora ni uguconoka muno no wone to ngicoka hau ona kurigwo uretia niki winagio wicoreire. Niguo. You know I pity people ati ni uguthie handu riu wa ikarania na thungu ukonaga Africans kwanyu ni nugu. You don't appreciate them. Niguo. Njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ nĩ ũkenereire Ngai, give back to the society. Give back to your family. Wathondeka family yaku yagĩa na impact cukuru ĩrĩa wathomagĩra thiĩ kuo aka kĩrathi. Ĩ family yaku ĩngĩkorwo ĩ toxic? It doesn't matter. Taru it doesn't matter because kũu nĩkuo Ngai endire ũciarĩrwo. We learned the story from Joseph. Nĩ angĩagire gũteithia Benjamin. Very true. No amerire it is for my own good that for your own good that you did this. Tondu maundu mothe mekikaga kwa wega kurera mendete Ngai. Romans 8:28. Koro Juthufu ndendirio ri ndangĩamahonokirie. Nĩguo. No. Joseph even blessed the mother-in-law. The mother-in-law wa Juthufu ri ndũĩ nĩwe wa protect ũrĩa Juthufu ekuohwo. Mother-in-law? Yes. Etagwo Potiphar's wife. Na Juthufu agĩcoka akĩhikia mwarĩ wĩtagwo Asonathu. Haiya how do you nĩguo gĩũka kũracio rĩ ũyũ mũtumia nĩwe augaga nyandĩka icio handũ ha mũtinde mũkĩmwĩtia nyandĩka icio. How did that Ngai nĩagarũranagia. Mother-in-law wa Juthufu rĩ nĩwe wathũkagia destiny yake. Okay. Ate kũmenya atĩ mwarĩ akahikio tondũ rĩrĩa Juthufu atuĩkire prime minister. Guess what? Ahikirie mwarĩ wa Asonathu, mwarĩ wa Potiphar Asonathu. Okay. No Juthufu nĩ ũndũ wa ngoro yake rĩ hatirĩ handũ ndaigire grudge. Niguo. And that is what God is training us. We uproot any root of bitterness. Ndũngĩaga gũteithia andũ anyu atĩ tondũ nĩmakũ-abusire. It is for your own good they did that. Nĩgetha ũgĩe hakiri. Niguo. Okay. Yes. Na harĩa ikagio tiho ĩgũaga. Niguo. Ona ĩngĩgũa hau Ngai nĩoyaga tondũ mbegũ ya Ngai ndĩũraga. Niguo. No igua njamba ĩyo yarĩ gũkũ yahũthĩrĩtwo ũru ndiona tondũ ngwace ya mwana wene nĩwe ĩhoragia mwaki. Ũmũthĩ rũraya ya America. Niguo. Na aranjĩrire aikaraga state ĩrĩa thũngũ aingĩ mũno. Ndĩreciria nĩ Ohio. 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 Ndĩreciria nĩ kũikaraga. And the way twaria nake ũrĩa ndaiguire akĩaria rĩ onokorwo ndanandũmĩra kanyamũ na nĩnjũĩ nĩegũtũma aigua ũhoro ũyũ. I appreciate Kenya. Niguo. This man could be swimming in money. Okay. Yes. Nĩ aikarĩte wega. Aikarĩte wega. Rĩu thĩna mũnene rĩ nĩ ũthiĩ Ngai akũrathime ũriganĩrwo. Niguo. Don't ever forget. Very true. Na nĩkĩo ngiragwo rĩmwe ndaririkana kanitha ũrĩa twathomaga twathiaga kesha ruo rũrĩa tuonaga ngamacerera. Na ti moko matheri. Niguo. Ngatuĩka kĩrathimo kũrĩ o. Ũgathiĩ wĩna kanyamũ. Ũgathiĩ na kanyamũ. Ũkahunjia na ũgatiga. You know, that is life. When you give to the society, Ngai nake nĩguo arehaga kĩrathimo igũrũ rĩaku. There are people who are so blessed even abroad. No tongo ũcio wao rĩ maratiga kũu. Make sure you bring back where you came from. Niguo niguo. Onokorwo ndwendete andũ anyu. Caria itũra rĩa kwanyu kanitha cukuru ĩrĩa wathomagĩra. Niguo. Make a difference and you see God will bless you. He mũirĩtu twahoire nake agĩthiĩ akĩanjia library cukuru ya kwao. Ngai amũhingũrĩire njĩra. He opened doors. Niguo. And I've seen people change the life of a pastor. Uga niĩ nĩ ndaiguire kiugo kĩa Ngai. Without this man of God, Ndingĩhana ũguo hana. I appreciate some couple who came to visit me during corona time. Ndahunjagia gwa Coro 19 what 1920, the year 2015. 16. Na mamu wao atanakua akĩandĩka marĩtwa makwa kabuku-inĩ, akandĩka Bishop Shama. Ahunjia ũũ, ndahunjagia tabarĩra yetagwo Kenyo na Kenyo, twĩna Captain Mwangi wa Njeri. Niguo. A family ĩyo mokire makĩnjerera, makiuga, "Mũtungatĩri, wĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Maũndũ maya tũrarorire marĩa mami andĩkĩte na nĩ watũmire mami acenjie. Tũgĩthika mami, she was a good woman, a Christian. We just want to bless you the way we are." Ngĩtigĩrwo magana maya. Oh. Na nĩ corona. That's a family that already God will bless. Niguo. Koguo ũngĩkaigua kiugo kana wĩigue mũndũ nĩ agũteithirie gwĩka ũndũ, because we don't teach people here to rebel. It doesn't matter ũrĩa andũ acio magwĩkire. Niguo. If you want to go far, do good to those people Niguo. that frustrated you. Nona if you want God to bless you and bless mutumia na ciana icio ũragĩire recently, ndũkanariganwo nĩ ciana iria cia tene. Nĩguo. Ciana icio nĩ ikahinga njĩra ya ciana ici ũrona. We. Ĩ he mathiko twathiĩte na haga tondũ ndahunjia rĩ, mwanake ũmwe akĩnjĩra mũtumia ũcio twathika arĩ mũka hĩndĩ ĩmwe, no akĩmũte, koguo na mwana ũcio wa mbere nĩ wake. Na mutumia ũcio agĩkuire nĩ mũrimũ na mũru, na akua rĩu nobody would want to associate nake. No ndathaithire mwanake ũcio ngĩmwĩra acarie ũrĩa gũteithia mwana ũyũ wake, Niguo. no ndagathiĩ kũrĩ aciari tondũ ekũheo mũrigo wothe akue. Oh. Do you know he opened an account, agĩthomithia mũirĩtu ũcio. Mũirĩtu ũcio ararĩkia university today, e wĩra. Rĩu nĩ arahota gũteithia ithe, akamũrathima. Ithe arĩ amea ĩtagwo atĩa, makanga. Today ithe na Nissan igĩrĩ barabara. Yes. You just do good and you're planting a seed. Niguo. You see that ndũngĩ-invite mũndũ gwaku ũcoke wanjĩrĩrie kwaria ũru igũrũ rĩake. Nĩma. Rĩu those are dead works. Ĩ, mũndũ oka gwaku ona arĩa ta ngũrwe, tigana nake, ĩtuge ũmwĩtire. Niguo. Don't talk bad. You do good. Macio tenda mema, nenda zako. Tenda wema, nenda zako. Yes, the Very Lord true. in heaven nĩonaga na nĩegũkũrathima. And some of us, we miss God visitation nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ ũgĩciria atĩrĩrĩ, nĩ kwĩrĩhĩria ũrere. Vengeance belongs to God. Mũndũ anagwĩka ũru, tigana nake. Niguo. That is your mother, that is your father, that is your uncle, your auntie agũthũkĩirie mweke. You know when you think of Laban na Jacobu, but Jacob became prosperous. He prospered very much. Mama we akĩoya thenge akaumagaria ta kuma ha nginya karau thikũ 3, thikũ na mũthenya, na ũrĩa thenge igwĩka ndangĩka. Niguo. No Jakubu ndagire kũrathimwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ? Very true. Macio ma Laban. Koguo ũtũũro-inĩ witũ tũcemanagia na andũ mena ũraban. Do good to them, bless them. Nĩguo. Caria kawega kamwe andũ acio managwĩka. Ona atumia arĩa maingatirwo rĩ, mũtarĩ ndũgũ na mũthuri waku rĩ, you have separated. Nĩguo. Mũthuri ũcio, don't rub that man the mũno. Niguo. Mũtigĩrie kaũndũ kega, nĩ agũciarĩire ciana. Koguo na gũka kũracio, tiga kũrũgama ũkiugaga atĩ gũtingĩhoteka. Over my dead body. Tingĩthiĩ ũguo. Kaba ngue. Ndwatuka wega kamwe, nĩ agũciarĩrie ciana irĩkũ? Niguo. Ĩtĩkĩra igongona rĩu rĩkwo. Ona he hĩndĩ mũikarĩte wega. Hĩndĩ moikarĩte wega. Very true. Nĩ gathĩna gaka gokire rĩ, tiga kũingĩrĩria ciana. Niguo. So don't deal in mahĩtia. Just see the future. Niguo. And when you forgive, you let a prisoner free and you discover the prisoner was you. Was you. When you forgive, you let a prisoner free, you let a prisoner free Niguo. and you discover the prisoner was you. Niguo. Rĩrĩa wagwa, mũndũ agwa rũĩ rĩ, ndakuaga nĩ kũgwa rũĩ. You drown because you stay in river. When you fall into a river, ũkĩra the soon as possible. Ndũkũ drone. Ndũkũ drown. Nĩguo. So why do you want to die ta Abineri wa Eli nĩ ũndũ wa ũrimũ? Kĩrimũ. Ũkĩra, ũkĩra wĩribaribe. And during this time ya resurrection ya Mwathani Jesu, we are prophesying by the mighty name of Jesus, kĩrĩa gĩothe gĩakuire kĩresurrect. Amen. Kĩhiko gĩkuĩte kĩresurrect, biacara ĩkuĩte resurrect. Don't see negativity of everything. Nĩguo. Just see maũndũ mega marĩa Ngai aroka Maũndũ gwĩka. wauga maũndũ maresurrected na wĩigua kĩrĩa nĩ kĩrathira mweri wena. Niĩ ndirĩ mwena ũcio. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ũthamaki nĩ kũriũkia. ũrathira mweri Gũtirĩ wena. maũndũ ta macio. Reke marie. Ndũreharĩria? Gwĩka atĩa? Uthamaki uthire njiguite roho mutheru ndanjiguithitie riu nie ndi Aroma 13 thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ ndĩmĩhoere nĩ wĩigĩrĩri wakwa kũmĩhoera. It's my democratic right gũgathurana. Koguo kĩrĩa kĩna bata nĩ kũgĩa kĩbandĩ na kũhoya na gweterera. 2027 gũtirĩ gĩthurano. Rĩu we ũmenete president ĩtĩkĩra kũmwenda, ndũrĩ na choice. Nĩguo. Nĩwe president wĩho for now. Na president rĩ arepresentaga mĩtwe ya andũ na hakiri cia andũ. Koguo weta president waku mũici wĩ mũici onawe. Tie tũtigei kwĩita. Tũtigei. Atĩ representaga nĩ symbolic ũrĩa mũhana. Nĩgetha Ngai akũrathime rĩ, you must clear the way. Tiga kũiga majority ũrĩa marauga. Don't follow people. Don't. No akorwo ti mwega. Even your father no akorwo ti mwega. Don't abuse authority. Cover the authority. Okay. Love the authority. Na mundu wothe ugeraga gacira kau koremi he kindu Ngai he level Ngai aka make sure ndugakinya. You know, ona Jesu nari mwana wa Ngai, he never introduced himself to people. I introduced you ni Johana Mubatithania. Very true. So you want to go to certain level. Submit. Submit. Niguo. Niĩ njũĩ president ni ũmwe matige kwa marĩ erĩ. Those are shenanigans. Those are stories. I don't follow that. I don't. Na one thing ndingĩenda ona gũthikĩrĩria. Ndingĩenda at all, at all, at all. Wa mbere mũndũ wothe ona angiuga nĩ mũhunjia na nĩ ahũraga makanda marĩa mangĩ na akahũra kanitha na akahũra Ngai na akauga andũ matikahothe, mũndũ ũcio nĩ agent ya Caitani na ndingĩmũigua. Tondũ mũndũ ũcio arenda waga kũhotha, waga kũruta tithe ũtũre wĩ mũthĩni. Gũtirĩ formula ya gũgũtonga. Nĩ kũheana. No heana gũkaheana. Ũkĩrĩ mũhunjia ũranjĩrire ndwagĩrĩirwo kũruta tithe. Rĩu ũcio no nginya athĩne. Ena frustration ciake. Those are frustration. That man need to see a psychiatrist. Ti deliverance arenda. He need to see a psychiatrist. And a mental disorder. Koheretho, but the Bible tells me, and the standard of God is the Bible. So long as kwĩna riũa, mahinda ma kũhanda na kũgetha megũtũra mekuo. Handa kwĩ rũcinĩ. What is God telling me? Handa. Handa kwĩ thaa mũgwanja. Ikia mũgate waku maĩ maingĩ na nĩ ũkawoya. People who don't give, you don't become rich. You don't. Niĩ ti mũndũ ũheaga. I give God. Nĩguo. Ndateithia mũndũ gwaka nyũmba nĩ Ngai ndanyitia kĩrĩa ndagwatia. Nĩguo. Na Ngai nĩ akanjũkĩra. When you extend your help, ũteithie andũ acio vulnerable, ndikũmeta poor. You attract a blessing. Rĩrĩa ndarũgamaga na mũhunjia wĩ gatũ ngatũmaga mbia nena mbia kũngĩra rĩ, ndiamenyaga atĩ ndeceragĩria mweke gũkoragwo ngĩaria o rĩera-inĩ. Okay. Na rĩu nĩ kũmbũka nyũmbũkaga. Thaa ici tũrahunjia Australia, thaa ici tũrahunjia Japan, guothe twĩ ũguo tũthiĩte tũhungurĩte nginya kũrĩa Benin, kũrĩa andũ me Benin, gĩkuũ gĩikaraga Benin maratũbuata. I can't tell you know, I'm telling you why, because we have honored men arĩa me mbere itũ. If you don't honor those men, to whom is honored, mũhe gĩtĩo. Wa kũhotherwo nĩ ahotherwo, wa Kaisari anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake. So don't be jealous, don't be envious. Tĩ nĩ ũrona ahunjia magĩtonga, ũrenda mathĩne, ũrenda ũhunjĩrio nĩ mĩkũnũi. Every pastor need to be rich. Wahunjĩrio nĩ athĩni. Rĩu ũyũ rĩ, ndambe ethe, ndambe ehunjĩrie. Ndiona rĩrĩa itarĩ kĩndũ ndirĩ ndanyararithia Ngai. Nĩ kũ nĩ atanete. Ndanahunjia na Volkswagen Beetle, ndanahunjia na nduthi, ndanahunjia na mũithikiri, ndanathiĩ magũrũ. Nginya nduthi. Yes. Yes. Nĩ ũngiumĩte hanene. Nĩ hanene. And therefore niĩ ndingĩona mũhunjia ũrahunjia na thĩna ndĩmũnyarare. Nĩguo. I would try to change the life of that pastor. Ahunjia arĩa maikarĩte wega, I admire them. Nĩguo. And I want to follow them. Ti kũmahũra. Ti kũmahũra. Rĩu ũkĩmahũra ũronania we wĩ thimbo. Okay. Ũngĩenda kũrathimwo wathiĩ mohiki tiga kũrĩa. Nĩkĩ? Tiga wahanda kĩndũ. Angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ ũraruta ndũkarĩe. Ũkĩkora ũkarĩha. Wanyua soda igĩrĩ, make sure nĩ waka curate wĩkĩre mbahaca equivalent na kĩndũ kĩnene. Wathiĩ kũhingũra nyũmba ti atĩ kwenda atĩ mwĩtirwo mũrĩe, ĩkĩra kĩndũ nyũmba ĩyo. You tap that blessing. Nona ta rĩu angĩkorwo niĩ nĩ ngũrathimaga, njĩra hũthũ tu ya kwamũkĩra ũgĩ ũyũ ti gũthikĩrĩria tu, nĩ gũtũma kĩndũ. Ũkoya rĩtwa rĩakwa ũkauga I want to bless this man. And you will see Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ arũmagĩrĩra kiugo gĩake. He will always bless you. Ũreciria mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ gũkĩgara akĩgĩte akĩrũmĩrĩra Elisha. Elisha akĩrũmĩrĩra Elisha akĩrũmĩrĩra Na Elijah akageria kũmwĩhitha mũno. Yes. Na kwanza aramũrũmĩrĩra na nĩ mũnini kũmũkĩra. Arathiĩ akendia mĩraũ ndakericũkwo tondũ arĩ mũtongu. Endirie mĩraũ nĩgetha support ministry. Magĩtigana atigĩirwo double portion of the anointing. Very true, very It's true. not a joke. Ũreciria the Shunammite woman araruta kamũgate nĩ kũrinda. Arĩ mũrũme arĩ thiritũ na anabii. Nĩ amenyaga the way forward is to give. Nĩguo. When you don't give you can't receive. Na nĩ kũheana kũrĩa kumaga ngoro, kũrĩa gũtarĩ gwa kwĩyonania. Tondũ gwa kwĩyonania ũhũragwo mbica. Kĩheo gĩaku ũkaherwo hau. Kana ũkahũra. Nĩ nĩ niĩ ndĩrakĩmũgũrĩire kĩrĩa kanyamũ kau mũramuona nako. Those are what we call dead works in Hebrew chapter 6. Repent from dead works. Okay. Ũndũ wothe waneka ũkona mũrwaru thibitarĩ ũkamũhe ichungo ũgacoka gũthiĩ Ũkehũra mbica. Atĩ nĩ witũ, ũcio nĩ witũ Mũthĩ na nyuma Ngai. kuona arwaru kũrĩa Kenyatta. Ũcio na ndona ta egũkua. Ĩĩ. Ndona ta enaguo. Ũcio. Andũ marauga nĩ cancer, ĩhĩ nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũthire kuona mũrwaru kana kũhũnga mohoro. Woka kũmũcambia. Woka kũmũcambia. Kwanza no igua ũrĩa arahihia. Yes. Ona ararutwo rĩera hanini akenda gwĩka atĩ. Ĩ mũhĩnjĩre. Koguo those are dead works. Ĩni. What? We need to repent from dead works. Kaũndũ gothe waneka ona ũhiki wekire. Na ndwarĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa ũhiki, those are dead works. Kũbatithio wabatithirio no ko wabatithirio rũĩ rwa thagana rũratherera. Atherera ũũ. Ĩĩ. Nĩguo. Nĩ dead works angĩkorwo ndwarĩ na wĩtĩkio. Kĩremba wohete na ndũrĩ na wĩtĩkio thĩinĩ waguo nĩ dead works. No tũhũ. No tũhũ. Rwĩmbo wũinaga rwa kĩroho no tũhũ. If it's not coming from your heart, if it's not service to God. Mũhothi wanaruta angĩkorwo ũrutaga nĩgetha ũkaheo. Ũkaruta ũgathiĩ ũnyitĩte ũguo. Ĩĩ, nĩgetha andũ magũtame. Kana ũkarĩha na M-Pesa nĩguo wonwo. Ĩĩ. Nĩ rĩu M-Pesa nĩ ũgũkĩmenywo haya. Those are dead works. Nĩguo. Let's get away from dead works. Guoko kwa ũrĩo kwa ruta kwa ũmotho gũtikamenye. Nĩguo. Na ũngĩkona mũndũ wanahe mũndũ kĩndũ agacoka gũthiĩ kuga nĩ amũheire, mũndũ ũcio ti kũheana aheanire. Nĩ kwĩyonania. Nĩ kwĩyonania. And there is no blessing in that. You give and let it. You see? That's the way formula. That's the formula of God. Nĩguo. Ona wahingũra mũciĩ wa ciana cia ndigwa, tiga kũhingũra mũciĩ wa ciana cia ndigwa. Ũthumbũre andũ. Oh. Te ciana nĩ irararĩra. Nĩ ũrahingũrire. When God prays an order, he pays the bill. God divine providence is a confirmation God has called you. But I'm sorry to say this, but andũ aingĩ mekĩte ũguo mareka ũguo ta biacara. Ĩni matonge. Those are dead works. Those are dead works. Hebrew chapter 6, verse 1, repent from dead works. Yes. Na nĩ nyingĩ mũno ahonoki mareka. Mũno. Tondũ na nĩ njũĩ ũragia kĩũria gĩkĩ ũkoria atĩrĩ mũndũ ũyũ na nĩguo ena ngoro ya gũteithia no wathiĩ wakora maica marĩa araikara rĩ na nĩ wĩigĩrire mũrigo ũngĩ rĩ. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutĩra Ngai wĩra na ũraikara ta ngoma. Wagĩrĩirwo gũikara ta Ngai akĩũmba thĩ. Ũkauga nĩ kũgĩe kũgĩe. Yes. Nĩguo. Koguo rĩ rũrĩmĩ rwaku na ngoro yaku rĩ nĩ very very important. Tondũ kĩrĩa ugaga hinya wa muoyo na gĩkuũ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngoro yaku maũndũ marĩa wĩigĩte nĩmo magagũteithia. Out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Nĩguo. Rĩu angĩkorwo thĩinĩ na no ũthondeke topic ya kũhũra andũ matikahothe matikarute. Ũrenda andũ mathĩnio matware kũ? Ũguo rĩu mũndũ wĩna agenda ta ĩyo. No tuĩrie wega, believe my word. Mũndũ wothe wĩna agenda ũngĩmũrora wega, ũmwanalĩci wega, ena thĩna. Ĩĩ, no ũngĩmũrora nginya walking style athiaga tarĩ magũrũ momotho merĩ. If you have negativity, giving it, ti thoguo ũraheo ti gũkaguo. It is God. Ona thĩna waku wĩkwo andũ maheo. We ũthĩnagĩra hau. You know you have a lot of Judaism in you. O Judas. Ti maguta macio nĩ mangĩateithia athĩni. Ti athĩni mendagwo mateithio. You know he was an accountant. Megũkwo matukũ mothe. Ini. Nĩ kũigua ruo. Na ũgĩka kĩrĩa mũtumia ũcio ekire. Atũraga aririkanagwo nginya ũmũthĩ nĩ ekũririkanwo. In heaven there are four books. The Bible is settled in heaven. The Bible. The Bible is settled in heaven. Okay. Encyclopedia is not in heaven. But the Bible is in heaven. Yes, yes. Ũguo nĩ gatũcirithie ĩyo. It is settled in heaven. Okay. Then there is a book of life, the book of death, and the book of remembrance. Malachi chapter 3 verse 16. Andũ acio maranagĩria ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Jehova agĩthikĩrĩria. Marĩtwa mao magĩtio, maandĩkwo matũre maririkanagwo. We are remembered by God. And Matthew 5:8 says, gũkena nĩ arĩa matarĩ ũũru wa ngoro. Nĩ makona Ngai. Ndũkona Ngai wakinya igũrũ wĩ gũkũ thĩ. When you're here, you will see God. He will visit you. He will send an angel to you. Na nĩ ũkamenya ũũ nĩ mũraika. Basically, giving ĩrehaga maũndũ mana kana matano. Number one, it brings revival. You want to live an abundance life? Exercise giving. Giving is a school. Na ũngĩgraduate school ĩyo ugage, I will give, I will give. You will see God bring revival to you. Nĩguo. Then number two, nĩ kanjaga roho wa gĩkuũ. Okay. Ezekieli erirwo nĩ ũgũkua nĩ mũnabii wĩ gatũ wathiĩte nginya ĩnũi mĩaka 3. Isaia. Isaia kũ demonstrate ti kwega. Na gũtirĩ question, gũtirĩ mũndũ ũngĩamũretirie ũguo enui. 3 years. Isaiah chapter 3 verse 20. Na Isaiah angĩkũria ndũgũtũra ndũgũtũra. Ndũngĩtũra. Akora ndungata ĩyo yarorire rũthingo. Iga Ngai baba. Ririkana kaũndũ ndanagwĩkĩra. Ngai akĩririkana. Kĩmuongerera mĩaka 15. So God can cancel the spirit of death. Okay. Nĩ ũndũ wa kaũndũ waneka. Wanekĩra Ngai. But he has a book of remembrance. Nĩ aririkania Mordecai. Akiuga mũndũ nĩ atũgĩrio. And giving nĩ gũtũmagĩra mũraika. Cornelio. Okay. Kũheana gwake. Gwatũmire atũmĩrwo an angel. You know, you need an angel in this life. Very true. Amen. And you remember David rĩrĩa mathire gũtaha maandĩko maugaga rĩrĩa merirwo amoririe Ngai andũ aya ndĩmateng'erie. Ngai amwĩrire pursue them, overtake them and rescue. You know, pursue them, overtake them and rescue. No rĩrĩa mathiaga magĩcemania na kamũ Egyptian gakuĩte nĩ ng'aragu gakĩthaithwo gakĩheo gĩa kũrĩa na gakĩmeonia direction. They are people that God will bring to you, some to Egyptian. Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũmahe gĩa kũrĩa. Nĩgetha makuonie direction. Sometimes ndũranĩndi kũhĩtũkĩra broker. Okay. Ũcemanie tu na mũndũ mũhũtu. Ti ũmũgũthe ngundi ya nda ũmũhe gĩa kũrĩa. They are people you need to feed so that God will bring direction to you. Okay. So giving nĩ ĩtũmaga Ngai akũhe direction. Okay. Wise men worship God. Giving is a way of worship. Rĩrĩa mathire gũturĩria Jesu maru, makuĩte thahabu, maguta marĩa manungi. Jesu ndahoyagwo nĩ mĩkũnũi. Wĩ mũthĩni ndũngĩgoca Ngai. If Jesus was worshipped by poor people, they would have compromised. Rĩrĩa mathire kwĩ Herode, he was a politician. Na bangĩte kũmoraga. Mangĩathire kuo maikio kanyamu kwanza Herode amerira njũĩ he kĩndũ amaheire. Keiĩ mwathiĩ mwamuona rĩ mũhĩtũkĩre haha. Nĩngũmũnengera o mũndũ tu tu. Mathiĩ makĩarĩrio nĩ mũraika mũtigacokere njĩra ĩyo. To marĩ na indo. Na tondũ marĩ they were loaded. Kĩrĩa matigire rĩ history ya Juthubu ĩgĩcenjia agĩtuĩka millionaire. Ĩni. Haya. Kumania na hau Jesu athire kuongithĩrio 5-star hotel kũrĩa Misiri. Ti tũmĩkawa twĩ kũrĩa Nazareth. Kũrĩa slums-inĩ. Okay. So rĩrĩa Jesu aciarirwo history ya Juthubu ĩgĩcenjia arĩ carpenter agĩtuĩka millionaire. Na jana ĩyo ndiguire rũgano rwayo rĩngĩ kuma hau ũguo. Agĩcenjirie. Acenjirie. Ona ũkĩina atĩ Jesu ithe arĩ bundi wa mbaũ. Nĩwe nĩ history ũtoĩ. He was a millionaire. Na nginya ona akĩheo ũhoti wa kũhitha mũhonokia. So ona Jesu gũciarwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe, mũndũ warĩ na ng'ombe matukũ macio akĩrĩ mũndũ mũndũci. Ona thaa ici korwo ũreciria andũ aigana mena ng'ombe. Kwanza no wamenya ti mũharatĩ ũmwe. Jesu no age gũcera gwaku nĩ thĩna. Tondũ nĩ akuona nĩ ũkũmũcambithia. Nĩkĩo amba kuoya amba gũkũruta thĩna. Because poverty is not lack of money. Poverty is because you don't have idea, you don't have a vision. When you say you don't give, we wambĩrĩirie we kũhana mũkono mbirika ndũngĩruta mũndũ ũcio ũrahunjia andũ matikarute. He is not a giver. I teach giving because I'm a giver. Rĩu niĩ te mbeca heanaga, heanĩte nginya mĩgũnda na niĩ ngagetha, heanĩte nginya ngari na niĩ ngagetha. That's the formula. Nĩguo. Ona nguo na niĩ ndiheanaga nguo ngũrũ atĩ ona ngoma ũngĩnengere ndangĩkĩra. You give the best. Yes. Ũgathiĩ ũkaruta ĩrĩa njega. Ũkaruta ĩrĩa njega na kũngĩhoteka ũgatumithia. You see that? Ti kuoyatagĩrĩra nguo cia andũ arĩa makua atĩ nĩcio mũragayana. No. Ũcio nĩ kũgaya thĩna. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩguo nĩ arakuire. Na ũgakena mũno mũkĩgaĩrwo nguo cia cũcũ ũrakuĩte atĩ ici raumaga rũraya. No, don't get to that level. Kĩrĩa wanda nĩkĩo ũkagetha. Nawe ũgakena mũno ũrekĩra nguo cia manju. Mwarĩ warutaga rũraya. Koguo ũracitwara ũnengere tũcũcũ tũrĩa tũthĩni. No way. No way. Mũndũ wĩna Ngai ti mũthĩni. Ũkuĩte Ngai. You have everything you need. Nĩguo. So Ngai witũ nĩ mũheani. Na nĩkĩo aheanire Jesu. Saitani ti mũheani. So whoever has that gospel, whoever have that gospel is of the devil. Aya. Devil doesn't give. Ndarĩ kĩndũ aheanaga nĩ gũkũiya nĩ mũici. Nĩ kũiya. Yes. Niĩ ndathiĩ ũhiki expect I will do something. Ndathiĩ kũhingũra nyũmba I will do something. I tap that anointing. You understand this? Ndaumagaria mũndũ ndege-inĩ ndimumagaragia kũmũiguĩra ũiru. Ndigaga ndamũnengere onokorwo Gũthiĩ ũkĩmũkacaga nĩ no kĩndũ athiĩ akĩnyuaga. Onokorwo kũrĩa ndege-inĩ nĩ marĩaga. When you give that, your ways will be open. Nĩguo. You see that? Niĩ ndũngĩhe lift ona gũtuĩka ndigĩkuagwo nĩ lift. Ngũtigia ũguo. I'll make sure nĩ ndekĩra ngari yaku maguta. When you raise a level, Nĩguo. the Lord will always bless you. Nĩguo. Ndathiĩ graduation, I admire you have graduated. I extended something. Mũciari ũyũ nĩ arĩhĩte. Ciana ciakwa nacio ika graduate. Rĩu ndĩna graduation ya my third born. No, I honor. Nĩguo nĩguo. Yes. No ti andũ aingĩ mahana ũguo. Nĩ kũmenya kiugo. Kuona nĩ angĩrĩte ũkuona harĩa gũthiĩ. Ayayayaya, wamenya kiugo, you tap that. Nĩguo. Do you know how I got my double cup? Ndetirwo nĩ mũthuri wĩ UK, a very dear brother, akĩnjĩra thiĩ ũkahoere mũgũnda wakwa wĩ Malindi. Twarĩ nawe. You remember that? Ĩni thabarĩ ya Malindi ndĩrakĩmĩririkana. Akĩnjũria kana Ũgĩthiĩ na your son. Yes, kana ngũthiĩ na ndege. Ngĩmwĩra hihi ngwenda gũthiĩ na ground. Ngwenda gũthiĩ na ngari. I thought gũthiĩ na ngari yakwa. Ngĩtũmĩrwo yarĩ Challenger, Mitsubishi Challenger. Son yake nĩwe watũkuire. We went together with my son. Twathiĩ ngĩdedicate mũgũnda ũcio. Tũgĩcoka ngĩũria Peter, etagwo son yake etagwo Peter. Ngĩmũria, ndamũririe ngari ĩno yanyua mbeca cigana? Akĩnjĩra about 20,000. Ngĩmaka. Ngĩũria kũgũra ngari ici citinyuaga. Ngĩmwĩra maguta ma gũcoka nĩ niĩ ngwĩkĩra. Haya. Yes. Ndakĩmburezetwo. Nĩguo. Do you know that's how I got the car? The first person kũgĩa ngari ya kũgũrwo na haha thutha nĩwe ndatũmĩire. Ngĩmwĩra guess what? I have this. And the brother told me, you will not settle for that. You have the next. When you have jealousy, wona mũndũ akĩrathimwo, you will never receive. Nĩguo. Indo ici twamũkagĩra na nĩkwarĩrio ciaragĩrio nĩ kũrathimana. Ĩni. Okay. Ta rĩu twagĩrĩirwo twarĩkia show ĩno tondũ nĩngũkua na ngari ĩyo ĩ harĩa. Harĩa ndagũkinyia wongerere maguta ma ngiri ta ithatũ ũhoro ũcio na ndũngĩremwo. Then you receive. And I know you're gonna do it. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndĩrenda gũkũruta nĩ kĩrathi. My son, you must put up your socks. Atĩ nĩ ũrenda ngari ta ĩyo. Ti kũigĩrwo igagĩrwo moko. Aya, ti ndamĩgwatĩra. No, ĩkĩra betũrũ. Na Ngari yaku nĩ ndamĩgwatĩra. kũngĩhoteka, reke harĩa gũikaraga yũke ĩkinyange ho. Yakinyanga ho. Ĩkĩra itangi maguta rĩihũre. Ndĩkaume tũhũ. This is a level. This is a level I'm talking to you. So rĩu rĩ, gacĩra kau no ndĩraigua nĩ karahinyire no nĩ ngwĩka ũguo ndĩna wĩtĩkio. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu ndwagĩrĩirwo kũnjĩtaga gũkũ tũke twĩke show. Na ũkandiga ũguo. Nĩ wagĩrĩirwo ngari ũgekĩra maguta. Rĩu ũmũthĩ ona ndakũhe kĩgero ithatũ nĩ nini nawe. Ngwĩkĩra ngũihũria itangi. Ta ithano ũguo. Kĩrĩ mbere. Ndakwĩra ngũihũria itangi wĩtĩkie. The Lord ĩndũrenda ngari ta ĩyo. You will have it. You receive it. Okay, rĩu kũreceive kuga I possess this car. Ti kuga ũguo nĩ gwĩka gĩko. No by the way andũ nĩ makoragwo na wana tondũ warĩ. Rĩu ũrakora nyũmba ta ĩno na I possess this. No. You don't do that. You don't do that. Okorwo nĩ ũhiki ũrenda gũkagĩa, work on it. Okay, na hau no handũ tondũ mũnene mũno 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 mũno. Amen. Amen. Nginya ndathiĩ gũkũ tũthiaga tuge ta rĩu kũhingũra nyũmba cia andũ. Tũgũthiĩ kũrĩa. Aca. Ngaruta kĩndũ. No na mathiko. Wenda gũkanja roho wa gĩkuũ ndũgakume thutha. Ruta igongona. Nĩwona andũ arĩa marathikĩrwo mũndũ, mbeca icio mũngĩkahotherwo mũnengerwo cia mũhothi wa mathiko mũrege kũnengere mũthĩnjĩri Ngai, mwatigĩrwo gĩkuũ. What? Na mũbea hau nĩ ohĩgĩrĩire gũtũkĩra. Kĩrĩa gĩothe kĩarutwo tigai gũcogia thĩna. Thĩna ũcio mũgũtũra. Mũbea nĩ ũthiaga nakĩo? Okay. Ona angĩaga kũhoya nĩ amũkanjĩra gĩkuũ. Give. Okay. Matega macio, they work wonders. So give. Give. Nĩguo. That is a way of worshiping God. Na ũkĩheana ti mũndũ ũrane, you give to God. Koguo tiga kuona nĩ mũndũ waneire. You give it to God. Na kĩu nĩ kĩgongona wambararirie. Nĩguo. So there are people mathikagĩrwo mũndũ ũgeciria pastor ũcio etia mbeca cia thamuni. Don't ever put pastor into that level. Nĩguo. You worshipped God through that man of God. And God will honor that. Nĩ ndanyita. Nanyita. Tiga gũthiĩ igongona rĩene kwĩrorera. If you want to tap the anointing to those people who are blessed, become a blessing to them. Ona ũgĩthiĩ kwĩ mũthamaki ta rĩu Ingĩhũrĩrwo thimũ nĩ president niĩ, let me tell you the secret, ingĩoya double cab open njĩkĩre mbũri igĩrĩ nĩguo iragamba mee thiĩ nacio. Ndũngĩthi moko matheri atĩ ũguo wĩikarithĩtie. Kũgĩra ingĩgĩra mbũri icio angĩciona thimũ yakwa ndĩhũraga akoya. Nĩguo. And that is the word of God. Kuaga kĩheo ũgĩthiĩ kuona mũnene. Yes. Nĩguo. Rĩu andũ aingĩ macũgagia thĩna atĩ wathiĩ nĩgetha ũheo. Don't receive handout, receive the favor. Nĩguo. Ũngĩkenda mwana waku agĩe wĩra mũnene ũcio wathiĩ kuona onokorwo nĩ MP wa kwanyu, kua gĩcogoo. Nĩguo. Mũtwarĩre. Mũtwarĩre. Nĩguo. Wathiĩ gũikara gĩikaro nĩ mheshimiwa wa gwĩta rĩha bill, pay the price. Nĩ ti hĩndĩ ya campaign. Rĩha bill, mũndũ ũcio arĩonaga namba yaku akoya ihenya. Nĩguo. No ti atĩ o rĩrĩa mwathiĩ nake. That is the secret. Ala, na nĩ nona hau waria ũguo. Hau niĩ rĩ, hau no njĩtĩkie. We ta mũhunjia kanitha kwanyu. Ahunjie tiga kũmwĩra rathimwo. Please connect yourself. Nĩguo. You receive that. Hau waria ha kĩrĩa rĩ, ha kwanza he niĩ he gĩtonga mũrata wakwa mũno mũno. Na nĩ njũĩ ona rĩngĩ ona ũngĩnyona nake no ũrigwo ũrĩa twamenyanire ũguo. No ta rĩu niĩ tũngĩthiĩ handũ nake. Yes. Nĩ niĩ ndĩhaga. Ũkĩrĩ mũgĩ. Angĩenda tũthiĩ ona ndĩmwĩraga wĩkũ mũnene njũke nguoe. Ona ndĩgĩkuonaga twathiĩ kũrĩa kanyamũ nĩ njona wendaga ũrĩhe. Na mũndũ ũcio ingĩmũhũrĩra thimũ ũguo ona thaa ici ndĩrĩraga reke ngũhũrĩre mũnene anjĩtaga mũthamaki. By the way nĩ ndetĩkania no ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ. Very true. Rĩu wathiĩ kwĩ Ngai rĩ, tiga gũtwara thĩna waku. Worship him. Mũndũ no nĩakiuga atĩ ũngĩrora nginya mahoya ma itonga, kanitha cia itonga, na ndirakiuga ũguo ndĩna ũru na gwa thĩni nĩ ũkoraga me tofauti mũno. Koragwo itonga, God bless you, ndagũcokeria ngatho Ngai. Mũthĩni akĩhoya Father gĩkĩragwo gĩa etera igũrũ na thĩ gagĩkandũ. Father why? No mũndũ wĩna kanyamũ ona atoĩ gĩthũngũ agĩkĩraga ciugo. Ndagũcokeria Ngai ngatho, ndagũcokeria ngatho, thank you. And that is the level God is taking us. Nĩguo. Tũgĩe na handabu, tũgĩe na kĩharĩro. When you become a beggar, you will not meet God. Nĩ kũmũcambithia, kũmũcambithia. No nĩ ma. Ndaiguire hĩndĩ ĩmwe ithĩramu na ngĩtuĩka offended. Na ngĩũhĩga. Makiuga sisi Waislamu twamsujudu lakini Wakristo waombaomba. Nĩ kũnyararwo kũu. Nĩguo. Niĩ ti kũhoya hoya hoya. I don't beg. Yes. I know he mũhunjia ũmwe ngwĩre gaka ka mũico rĩ, ekaga evangelism. Rĩu agĩthiĩ akagĩcema nĩ wona jamu-inĩ ũrĩa ũkoraga ngari ciarĩte raini. Agĩkora mũthuri we wĩna tũindo twake ahingũrĩte gatirica ũguo agaikara ũguo. Kĩmwĩra rĩu ũngĩgĩtĩkĩra Ngai, Ngai no akũgarũrĩre mũtũrĩre waku, Ngai nĩ arakwenda, Ngai nĩ aragwĩta. Mũthuri ũcio amũrorire ũguo akĩmwĩra mwanake kengirie no thiũrie niĩ nawe nĩ ũrabatara Ngai. Tondũ amũrorire akĩona karatũ kau nĩ kainamu, nĩ kahunyũku, na no amenya tũthuti twĩho tũhũragwo bathi. Nĩ ũgũcambithia Ngai. You know what? You know what? Rĩrĩa Jesu aringire kĩama rĩ, makĩgĩa gĩa kũrĩa rĩ, nĩguo mahona augire atĩa? Irogotwo. Nĩguo. Nĩwe mwene indo icio, no Ngai ndendete indo igĩteo. Nĩguo. Rĩu ũngĩonia Ngai nda atĩ nĩ wahũna woyaga indo ũgĩteaga kĩara-inĩ, nĩ ũgũthĩna. Augire ũnganiai, ũnganiai icio citigarĩte, koguo na nĩ ciake, nĩwe mwene nĩwe ũheanĩte na arauga ciũnganio. Andũ tei rĩu nĩ rũciũ tũgagĩka tũgakĩetha ingĩ. Rĩu mũndũ ũngĩ mũkũnũi atonga rĩ, gĩtheri kĩu teng'ũrai ĩ, ndĩroka na nyama mũite na iria mũhe ngui. No, you are a steward. Kuonia Ngai. Nĩguo. Nona umbĩra nda. Nĩguo, nĩguo. And the principle of giving unlock you to greatness. Giving unlock you to greatness. Nyonia mũndũ ũĩ kũ worship Ngai na kũheana, nguonia mũndũ mũtongu tondũ nĩ kũiga wĩigaga. You keep. The only notion people have is that when you are giving to a person. No, you don't. When you worship God, the Bible says he will command men to give at your bosom. What is bosom? Your stomach. Ndukaga. Ndukaga. Makũrehere. Wow. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Rĩu Ngai aringataga nginya ciana nginya memenyi. He will rebuke when you are a tither. It's because you are mature in the Lord, you know God, who God is. You don't rob him. Rĩu twĩna atunyani aingĩ mũno na marenda kũbundithia andũ matuĩke robbers. Okay. When you rob God, you receive a curse. Malachi 3:8. And don't be cheated by somebody that is Old Testament. Old Testament is a type and shadow of the New Testament. Hatirĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, hatirĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Nĩ ta kũnjĩra tũrage baba wanyu we nĩwe wĩkuo. Nĩ ũgũrũki. Ti ũgũrũki. Nĩni. Kĩrumi. The superior blesses the inferior. So there's no way we have just the New Testament without the Old Testament. Why do you want to get the scripture in the Old Testament? Zechariah 4:6. Zechariah 4:6 says, not by might, nor by power, but by the Spirit of the Lord. But when it comes to that part you are giving it, it is Old Testament. Why do you want to read in the Old Testament things irafavor no. The word of God is the final authority. Yes. The Old Testament is a type and shadow of the New Testament. Tutigithoma kĩrĩkanĩro kĩerũ hatarĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Yes. They are together. They are same. Don't bring that theory yaku ya ũrimũ. Okay. Mũndũ ona akĩga nĩendaga kũhitha ũrimũ wake. Thank you, bro. Ningĩ we tiwe ũrerwo heo. We ũtarenda tiga. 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 Niguo. You know, people have a problem na hujia kwanza arĩa tongu makĩheo tithe. Why do you want tithe to be given to the poor? Poor are not given tithe. Poor maheagwo alms. No ũcio nĩguo ũndini. Koguo na ti ũngai nĩ ũndini. It's not even godly. It's religious. Niguo. James, Jakubu 1:27. Ũndini ũrĩa mwega nĩ kũroraga atumia ndigwa. That is alms. There is alms, there is tithe, there is offering. So you don't understand this. Ndũngĩoya tithe ũhe atumia arĩa akũrũ. Aca, ndũngĩoya tithe ũhe athĩni, we o wĩ nja na wĩnyitithania na hinya ũcio wa thĩna, ũgũthĩnĩra hau. Tithe you give to that man who speak into your life, that man of God. Na hujia onao arĩa matarĩ akunũre matahetwo rũtha rwa kũ receive tithe. Wa receive tithe nĩ ĩkũrĩaga. Okay. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo nani ndika receive? Don't receive tithe, my brother. You are not ordained. Yes. You are not. Mundu akunengere auga nĩ tithe. Ndehere. No problem. Ndehere. Ũguo nĩguo ndĩkaga. No akwĩra nĩ love offering gift. That is yours. Nĩguo. Ĩni. Ndũgetege. Rĩu andũ nĩ gũthaka mathakaga. Ta rĩu niĩ ndingĩthikia mũndũ mũkũrũ kũngĩra. Ndũ? Ndingĩthika mũndũ mũkũrũ kũngĩra. Okay. Protocol ĩyo nĩ ya bata. Oh. You source for somebody. Okay. Kana wonage mutumia ati tondu ni bishop ararathima mugunda. Na mutumia niwe ni mugunda. Mugunda no urathime mugunda. Mutumia ni kuri mwarimagwo. Mugunda ni kuri mwarimagwo. Uhanda urutaga matunda. Oh. Praise the Lord. Ndanyita. Ndanyita oro. Riu mugunda ndungirathima mugunda. Mutumia agirwo gu source mundurume. Okay. Kwi magongona matari ma atumia. So imagine we riu uthie ruyu ukarindwo ruwi ni mutumia. Ukugwa kuu mwenake. Na nginya wina guku rungu agikurinda ugakuhe ukore hey kare guku. There are things whether ona tohonoka they must be done in order. Eni tau mutumia no ahambe nyumba iguru agitage ati tondu mwathomeire kapeta wi hau mucũthĩrĩirie. It is unacceptable. Atia. No, it can't. Nona ungiona mutumia ngari we wi mundurume wone ngari kuguru ni gwatũrĩka mucenjerie ihenya muno. Ndũgetĩkĩre thumbũre. Nĩguo. Na o ta ũrĩa ũtangĩciarithia rĩu mũtumia nĩwe wagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio ihenya mũno. No gũkorwo kũrĩ arũme magĩciarithagia. Okay. O ta ũrĩa mũtumia ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũheana kĩrĩra kũrĩ irui. Ũgũthiĩ gũciara. Wanarua kũ nĩ kũũĩ. Kana ũkore Bishop Shame kũndũ mũcenji akeinithia andũ mwana ndanyitaga tonya thĩinĩ. Niĩ ndĩratongoria atumia. You don't do that. Twathiĩ gũcũgia mwana. Aca ndwĩkaga ũguo. You must do things. Kũrĩa atumia mataraga irui. Ĩni. Tondũ we mũhunjia wa wetire. Aoka na point na mbũthĩ. Kĩrĩ kĩ hau gĩikarĩte. Akĩhe arũme ũhoro kĩrĩra. Gĩkũyũ-inĩ tene. That is shameful. Nĩ kwaga kwĩmenya. Wĩ mũhunjia ũngĩgetwo igongona rĩrĩa kĩhĩĩ kĩu kĩarĩkia kumĩra, caria mũndũ rũme, nĩguo caria tu please. No wĩikare hau tu ũthikĩrĩrie, onokorwo mũndũ rũme ũcio ndangĩhunjia ũrĩa ũngĩhunjia, be very careful. Nĩguo ndũngĩtara atumia wĩ mũndũ rũme, ũramatara kĩ? Nĩkũ waciarĩte, nĩkũ wanongithia? Nĩ ũrĩ wona we? Ũrĩ wona. Rĩmwe nĩ tũgeragia gwĩtwo watũnjugĩ. Ti mũndũ mũgakĩona atĩa? We wana receive maũndũ macio. Ona nĩ wĩ nĩ ndũ icio. Ndũĩ. Rĩu ndũĩ. Nĩguo kaba gwetha mũndũ akĩgũraga akanengere mwari. Mwari athiaga akahũthĩra ĩna plastic igũrũ. Tondũ nyina ndangĩ. Oh. Rĩu mũtumia mawĩra mamwe ndũngĩruta. Nĩguo. Atĩ nĩ gũtira ũratira kĩhĩĩ. Ai. Kĩreke baba baba ndũkamake, nĩ ũkũhona, nĩ aratura. Don't do that. Nĩguo. Let things be done in order. That's the word of God. Nĩtiguo? Nĩguo. Ĩni. Thank you so much. Na ndinauga arũme matigathiĩ maternity. Nĩ wega kũgĩra mũkagu aciara. To arũme kũrĩ arũme matoĩ kũrĩa ciana ciumaga, meciragia ciumaga matũ. Aya. Mũgĩre tu. No anga rĩu andũ matakĩrĩ hakiri. Nĩ kwaga. Nĩ kwaga hakiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you so much. Amen. Ndakena mũno. Amen. Tũciĩtaga ngwĩciria show ĩno tũgũkorwo tũkĩmĩta word of knowledge. Word of knowledge. Ĩtiguo? Nĩguo word of knowledge ĩno. Tondũ no ndĩrona andũ magĩcomment harĩa wow wow wow. Nĩ nda receive knowledge na ũgĩ mũingĩ mũno mũno. Nĩguo. Na ngakena mũno nĩ ũndũ waku Bishop. Asante. Na ngwĩciria nĩ tũkũmĩkĩra every Monday nĩ tũrĩkoragwo na show ĩno. Nĩguo. Thank you mũno na Ngai akũrathime na inyuĩ Ngai amũrathime mũno. Kenda kwaranĩria na Bishop nĩ akũheana namba yake ya thimũ. Mahe namba yaku ya thimũ Bishop. 0723 24 11 20. 0723 24 11 20. Gatwĩrĩgana wauga Monday. Yes, be here. Thank you so much. Ngai amũrathime mũno na mũgĩe na ihinda rĩega, nĩtũmwendete mũno. Asanteni sana. Na ngũririkanio rĩngĩ nĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ ndĩna opportunities ndĩrahe youths arĩa mararĩkia thukuru kana arĩa marĩkirie tene. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire njĩke ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, production nĩ ĩkoragwo ĩ very expensive. Ona ũngĩthiĩ mathukuru-inĩ nĩ ũkoraga nĩ very expensive. Na gũkũ twĩna andũ aigana ũna tũnyitĩte moko, kona mũndũ nĩ oka nĩ athoma gũkũ na akamenya kuoya video na kwedit na agathiĩ na akambia kũhota kwĩrũgamĩrĩra. Nĩ ũndũ ũndũ ũcio ndĩrahingũra kamweke kau nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi magũkorwo mena interest ĩyo, na woka gũkũ ũkĩrĩo maũndũ marĩa tũkũrora ũguo ũguo ũguo, tũgakũrora tũgawĩkithia ka interview, tũkona kana nĩ ũndũ wĩnaguo thĩinĩ waku kana no ũndũ wa kwĩigĩrĩra, tũgakũhe knowledge ĩyo, ũndũ ũngĩhota kũhũthĩra kamera, ũndũ ũngĩhota kwedit, ũndũ ũngĩhota kũingĩra social media-inĩ wega na ũkorwo ũgĩteithĩka, tondũ social media nĩyo ĩkuĩte maũndũ mothe. Digital ici maũndũ maya ma digital nĩmo makuĩte maũndũ mothe thikũ ici by the way. Ũguo ũgĩkorwo wĩ hau wĩna mwana waku no wende hihi amenye ũhoro wĩgiĩ video production, tũhũrĩre thimũ na 0724333313 oke gũkũ gwitũ, tũmũhe kothi ĩyo ya mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ, ahote yani tũmũhe tũkamũhe wĩra ona akarũgama haha akoya Saimo akaedit tũkona nĩ akorwo e sawa. Rĩu tũkamwĩra rĩu wethiĩ rĩu wĩtũme na Ngai amũrathime. Oh, so God bless you so much, we love you so much, mũgĩe na ihinda rĩega na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũcemania oro haha. Asanteni sana.